Ndaga niĩ ona ingĩthiĩ mathiko ma aciari ma kũndũ aciari marathikwo, niĩ ndirĩraga. Ona niĩ ndigagwo andũ mararĩra nĩkĩ, tondũ niĩ nona wendo ũcio wa aciari niĩ ndirĩ. Ona ingĩrwo ũyũ nĩ mami niĩ ndingĩhota, niĩ thaa ici ndiũĩ kana no hote kũmwenda. Ũguo ona angĩkua ndũngĩigua ũndũ? Niĩ ndingĩigua. Nĩguo mami witũ rĩu ahũrĩirwo thimũ akĩũrio, we wĩna thĩna na mwana ũyũ? Angĩkorwo nĩwe aragũciara. Mami augire niĩ ndangĩnjiara. Ndangĩnjiara. Nĩ akue, ona nĩ akue agĩciara, ndakagĩe mwana ũcio, nĩ akue. Ngeretie gwetha ũteithio borithi. Borithi ndiũĩ nĩkĩ matacugurikagĩra kesi ta icio. Tondũ niĩ gũtirĩ kũndũ itathiĩte gwetha ũteithio. Gũtirĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ gwetha ũteithio. Hũrĩtwo, ta rĩngĩ mwana wakwa ndarĩ nguo. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũrata wakwa. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ kwĩraga ũkeigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you mũno follower wakwa, subscriber wakwa, mwĩroreri wakwa. Thank you mũno andũ arĩa mwĩ Kenya na arĩa mwĩ diaspora, nĩ ngũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũ-support wĩra ũyũ. Itanathiĩ mũno njĩtĩkĩra tu nyambe ngũcokerie ngatho we ũretĩkĩrire kũ-invest na project ĩrĩa twĩ nayo ĩrarĩ Kithioko phase what? Was it phase 8? Producer, ĩrarĩ Kithioko phase 8? Yeah, phase 8, Kithioko phase 8. Thank you mũno we ũretĩkĩrire kũ-invest na project ĩyo, Ngai akũrathime mũno. Na rĩu nĩ ĩrahanire ta yathira. Ndĩna broti ingĩ ndĩrakwenderia harĩa hetagwo Kithioko kwa Mũthũs. Na nĩ njĩrĩgĩte gũkwenderia broti ingĩ hau cigĩthira na ihenya mũno. Rĩu ndĩna broti ingĩ ndĩnacio hau ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa thate, 130 Kenya shillings. Ũgakorwo wĩna broti yaku ya 50 by 100 including title deed. Na wakĩenda kũgũra, cigũka ngiri igana rĩa 50, wĩigĩrĩre deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna indo ciothe, kwĩna ũthii wothe wa na mbere ũrĩa ũngĩbatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Barabara kũrĩa nĩ check, kwĩna neighbors, kwĩna mathukuru, kuna kila kitu. 130 Kenya shillings wakorwo wĩna broti ya 50 by 100. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nĩ ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09. Na we hihi ũngĩenda gũcera wabici-inĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Wagĩũka kũu ũguo ũngĩhũra namba ĩyo kana niĩ ũhũrĩre ngũkwĩrĩra nginya harĩa building ĩyo ĩrĩ, nginya harĩa wabici ĩrĩ, na ũkorwo nĩ wakinya. Wenda gũthiĩ site no namba ĩyo ũkũhũthĩra. Wĩ karibu sana. Ndĩna rũgano ngwenda tũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ rwa mũtumia wa njerera gũkũ studio, na mũgĩikare hau mũtege matũ manyu mũthikĩrĩrie mũigue ũrĩa maũndũ makoragwo, maũndũ ũrĩa mokaga, na nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa magũthiĩ kwario ti mũrũgamo wakwa, nĩ mũrũgamo wake. Ũguo ikara hau atũgeithie, atwĩre marĩtwa make na tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Karibu sana mũgeni wakwa. Ĩno nĩyo kamera ũkũhũthĩra, nĩ ngwenda ũrore eroreri ũmageithie, ũmere marĩtwa maku tũcoke tũthiĩ na mbere. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Gĩtaũ. Mary Wanjirũ wa Gĩtaũ. Ĩĩ. Njiarĩirwo Thubukia. Na ngarererwo Thubukia. Twaciarĩtwo twĩ ciana 9. Niĩ ndĩ wa gatandatũ he ciana icio. Mami mathiaga, baba athiaga wĩra Naikuru. Mami nake twatigĩtwo nake mũciĩ. Twarutaga o cibarũa cia mũciĩ-inĩ kũu. Rĩu mami na baba rĩ, tũtiamenyire rĩu ũrĩa gwathire. Magĩũka makĩambia kũhĩtahĩtanio ũguo. No nĩ maikaragwo makĩhĩtanagia, magagĩcovu maũndũ. Rĩu mũthenya ũcio wa mũico nĩgetha mahĩtanie rĩ, mami nĩ kĩrĩa ndiũĩ nĩkĩ maagiuire na baba. Mami akĩoya kĩrĩa, mami akĩgũthwo nĩ baba ikobi. Baba nake, brother yakwa rĩ, wa gatatũ wa gũciarwo rĩ, akĩoya mũtĩ. Agĩikia, agĩikĩria baba, akĩmũgũtha mũtwe. Kuma hau rĩu nĩguo ndaiguire baba ũria kana arera ciana icoke imũhũre. Kuma hau rĩ, rĩu makĩhĩtania biũ, makĩhana nĩ mahĩtania biũ. Baba wanyu na mama wanyu? Ĩĩ. Mami agĩthiĩ. Mami agĩthiĩ rĩu mũthenya ũcio agĩthiĩ rĩ, ũcio nĩguo rĩu aragia ciugo, agatwĩra ithuĩ ciana ciake tũkarĩana ta magui. Rĩu mama wanyu? Ĩĩ. Mwatigwo? Ĩĩ, twatigwo. Na agĩtwĩra tũgũtũra na thĩna ta mũting'oe wa ngui. Na rĩu amwĩra ũguo nĩkĩ? Tũtiũĩ nĩ bitterness ĩrĩkũ mami arĩ nayo. To nginya ũmũthĩ ũyũ nani no nyende kũmenya nĩ bitterness ĩrĩkũ yo mami arĩ nayo. Agĩcoka agĩtwĩra kĩrĩa gĩothe gĩ gĩake twendie, mboco, mbembe, agĩtũtiga ũguo tũtarĩ kĩndũ. Baba akĩnina ta wiki ĩmwe agĩũka. Rĩu rĩrĩa baba okire, Rĩrĩa baba acokire mũciĩ agĩũka akĩambagia rĩu majukumu ma ciana tondũ nona nĩatigĩrwo ciana no ndanatigĩrwo ciothe kenda. Atigĩrwo kuma mwana wa gatano gũikũrũka tondũ aya angĩ anake nĩ agima nĩ anene. Okay. Agĩtigĩrwo rĩu ithuĩ tũnini. Rĩrĩa atigĩirwo rĩ andũ rĩu arĩa twariganĩtie nao aya a itũũra rĩ a mũiru rĩu a mami acio rĩ O tondũ baba wanyu arĩ na mũtumia ũngĩ. Rĩu aya brother ciake rĩu atumia ao. Oh. Okay, okay. Cousin ciaku. Rĩu aya mami akwa rĩu aya a tuge brother cia baba rĩ atumia nĩtwagĩtigirwo nao hau around. Twatigwo nao rĩ rĩu baba akĩambia kwandĩkaga indo ũrĩa tũrĩgũraga. O hau nduka-inĩ nĩagũraga nĩ arĩ responsible thikũ cia mbere. Agatiga mĩtu agatiga mĩcere kila kĩndũ rĩu kĩa nyũmba kĩrĩa tũngĩtũmĩra. Nĩ gwakinyire handũ tũtingĩmenya nĩ atĩa maririe rĩu a mami aya makĩmwĩra nĩ marĩtũroraga na cũcũ akiuga nĩ arĩtũroraga. No rĩu hĩndĩ ĩyo mamu wanyu ekũ? Nĩ athiĩ na nĩ atua rĩu biũ nĩ athiĩ. Ũguo ndaracoka? Ndanacoka. Na agĩtwĩra tũtikanamwethe maica-inĩ maitũ mothe tũtikanamwethe. Okay. Rĩu rĩ cũcũ akiuga nĩ arĩtũroraga. Rĩu rĩrĩa twatigĩirwo cũcũ rĩ rĩu mathĩna mambĩrĩirie hau. Cũcũ andĩkĩirwo iria. Cũcũ andĩkĩirwo iria ithuĩ ndatũheaga. Angĩkorwo nĩ irio cũcũ aratũhe na moko. Ũmũhe na moko atĩa? Atũrũmagĩra irio ũguo na moko agatũtũrĩra irima. Angĩkorwo nĩ ngima agatwĩkĩrĩra moko. Angĩkorwo nĩ gũikara thĩ tũtingĩaikarire gwa cũcũ thĩ. Atwĩraga tũikare buro-inĩ na arĩa angĩ othe moka ithuĩ nĩtũrona magĩikarĩra itĩ. Rĩu onake tũtingĩmenya agĩtũmeneire kĩ. Na nĩ akiugĩte nĩ egũtigwo na ithuĩ. Okay. Haya rĩu rĩ gũgĩũka ũguo rĩu baba nake agĩtema jukumu agĩtigaga gũtũmaga mbia. Rĩu gũgĩkinya nĩ ithuĩ rĩu mũndũ agĩthiĩ thukuru nĩ ehang'ie. Tondũ nona niĩ ndatigwo grade 1 niĩ ndarĩ grade 1 ndathiaga grade 2. Okay. Sister ĩrĩa rĩu wambia majukumu maitũ rĩ grade 6. Arĩ class 6. Rĩu ũrĩa twatigirwo nake. Rĩu nĩ ambie kũhũraga nguo. Nĩwe ũramenya kĩrĩa tũrĩrĩa. Nĩwe ũramenya atĩa rĩu twatigirwo ũguo. Okay. Cũcũ agĩtwĩra tũitwambate kũrĩa gwitũ tũikarage kuo rĩu kũrĩa mami maikaraga na baba. Arabu rĩu kũu twatigirwo nĩ a baba rĩ. Haya sister yakwa rĩu nona nĩtwambatio kũu nĩtwerwo twambate tũikarage kũu. Tũgĩikara na sister yakwa tũkĩhũraga akahũra nguo agathiĩ ciĩbarũa no nĩ athiaga thukuru nĩ athiaga thukuru twathiaga gĩbarũa Saturday tũgathiĩ tũgathiĩ tũkĩrĩma Saturday. Okay. Arabu kĩrĩa kĩarĩmwo gwitũ rĩ ũmenye gwitũ tũtingĩarĩire nginya mbembe. Gwitũ na nĩ mũgũnda witũ na baba atũtuaga ta andũ a ibarũa yani twathiaga wĩra gwa baba agatũrĩha. Ndarekaga atĩ ithuĩ tũ yani tũhande kũu twĩ nĩ gwitũ. Baba rĩu atũtuaga andũ a ibarũa agatũrĩha. Okay. Rĩu koguo mũico wa mwaka ona twagetha baba ndangĩtũhe nginya mbembe endagia ciothe agathiĩ ũguo na agathiĩ agatũtiga ũguo. Unaona sister ĩno yakwa no nginya angĩakĩoire majukumu maitũ. Rĩu sister yakwa tũrera ũguo na mathĩna kũiya. Nĩ kũiya? Nĩ kũiya twaiyaga Saimu. Ithuĩ nĩ kũiya twaiyaga. Tũgathiĩ tũgeterera ta rĩngĩ kũndũ mũndũ athiĩ tũkaingĩra tũkaiya irio. Ona he mũtumia twathiaga tũkehitha thutha wa mũrango aiga irio othe agĩthiĩ kũgĩra thani tũkauma nacio. Ithuĩ twatũraga mũtũrĩre ũcio. Okay. Kũiya tondũ ndũngĩthiĩ handũ ũheo nginya irio. Nĩtwamenetwo mũno. Rĩu ithuĩ rĩ twakũra o ũguo. Sister yakwa oka arĩkia class 8. Okay. Sister yakwa arĩkia class 8 rĩ baba akiuga nĩ ekũmuoya athiĩ amũtware computer. Okay. Nona niĩ ndatigwo rĩu niĩ ndatigĩrwo majukumu ma ciana ici na sister yakwa ndigĩra class 4. Na arabu Simon nĩ twatigĩirwo kana ka mwaka na mĩeri 8. He kana twatigĩirwo ka mwaka na mĩeri 8 twagatigaga nyũmba tũgathiĩ thukuru. Twagatiganagia nyũmba na tũtiamenyaga ũrĩa twagatigaga tuokĩraga tuo kĩroko tũgagatiga. Ũguo nginya mamu wanyu ndarenda kũmenya. Ndarenda kũmenya. Haya gũgĩkinya ihinda rĩu before sister yakwa athiĩte rĩ mami nĩokire. Agĩũka kwao kwao kũrĩa ahikĩte na kũrĩa aumĩte rĩ ti haraihu. Agĩũka kwao. Oka kwao ithuĩ tũteng'erete twĩcirĩtie no mami nona wendo ũrĩa wa mũciari twarĩ onaguo. Twĩcirĩtie no mami rĩ mami twathire kũmũhutia kĩrega. Agĩtwĩra tũcoke kwĩ mbarĩ icio citũ na ndarĩ hĩndĩ akĩenda kũigua ũhoro witũ. Ithuĩ tũgĩtiga tũtiamũkuhagĩrĩria rĩu nĩtwetigĩraga nginya kũmũkuhĩrĩria. Sister yakwa agekĩra mahiga rĩu tuokire sister yakwa akĩambia gwĩkĩraga mahiga ndici cia thukuru. Tũgathiĩ twakinya thukuru rĩ tũkonoria irio cia mũndũ ithuĩ tũkamwĩkĩrĩra mahiga ithuĩ twasurvivaga ũguo. Haya nĩ gwakinyire rĩu ihinda sister yakwa agĩthiĩ computer. Niĩ ngĩtigwo na kana gaka ka mwaka na mĩeri 8. Na ngĩtigwo na mũirĩtu ũngĩ witũ rĩu ũrĩa wĩ thutha wakwa. Twatigwo nake rĩ Rĩu ithuĩ tũtirĩ mbere kana thutha, niĩ ndiũĩ gũthiĩ ibarũa, toguo rĩu sister yakwa athiaga ibarũa, niĩ nĩ kũmũteithia ndamũteithagia. Tondũ nona Simon ndingĩrĩkia ibuti rĩgima, ndingĩhota kũrĩma ibuti rĩthire. Hĩ, ngĩona mũtũrĩre nĩ waritũha. Rĩu ngĩrigwo rĩu nĩ nakũ. Ngĩambia rĩu gũikaraga ha cũcũ. O ũrĩa ũkenda kũhe irio, o ũrĩa ũrenda gũtũteithia atũteithie. Gwakoma tũkararĩra. Niĩ nĩ ingĩathire thukuru, tũthiĩ kuma kĩroko na sister yakwa rĩu ũyũ tũcokanĩte thutha. Tũthiĩ kuma kĩroko gũtarĩ kĩndũ tũrĩ tũrarĩa. Tũtukithie na rũciũ rũcinĩ no tũkĩre o ũguo, na gũtirĩ mũndũ ona wa itũũra hau ũkwenda kũmenya tũraire atĩa kana twĩkire atĩa. No nĩ twathiaga thukuru kama kawaida. Na tondũ arimũ nĩ moĩ kesi citũ rĩ, nĩ matwaragĩrĩria mũno tũheo kĩndũ. Ũkaigua mũndũ akwĩra ranji, auga ranji, tũgathiĩ na tũndici ũguo mũndũ akaheo tũirio. Ũgathiĩ na gakunĩko, andũ makaruta gakunĩko mũkaheo irio. Tũgĩikara rĩu twĩrĩ atatũ. Mami agĩũka, akĩoya kairĩtu gaka gaitũ kanini. Mami oya kairĩtu gaka kanini rĩ, nona nake sister ũyũ wakwa rĩu nĩ athire gwĩ baba. Mami akĩoya ga sister gaka gakwa kanini, agĩthiĩ nako, agĩkaruta rĩu gũkũ gwitũ agĩthiĩ nako. No rĩu hĩndĩ inyuĩ ndanatindanĩra na inyuĩ. Ĩĩ, ndanatindanĩra na ithuĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ aigua ningĩ, gaka ningĩ ũguo agatigĩte rĩ, no nĩ ganene rĩu kena mĩaka 3 rĩu, nĩ gathire biũ. Ndanatindanĩra na ithuĩ, akĩoya kana kau, agĩthiĩ nako. Sister yakwa rĩu ũyũ wĩna Ikuru rĩrĩa, rĩu ũyũ watũreraga rĩrĩa aiguire mami nĩ athiĩ na mwana rĩ, akĩmũhũrĩra thimũ akĩmũria mami, weterera matũrere mwana, rĩrĩa akinya handũ ona angĩtigĩka, woya mwana wathiĩ nake. Rĩu rũmena ningĩ nĩ rwambia. Njoki akĩrĩkia, athiĩ na Ikuru ndathire kompiuta. Baba nake athire akĩmũtua maid. Kũrĩa athire? Ĩĩ. Mũtumia ũyũ wake ahikĩtie rĩ, nĩ agĩaga mwana. Rĩu Njoki witũ akĩambia kũheo majukumu ma baba, kũmũtwaragĩra nginya maĩ babu. Mawĩra mothe ma nyũmba nĩye. Baba agĩcoka rĩu rĩrĩa mũtumia aiguire na hinya rĩ, agĩtwara rĩu Njoki witũ wĩra wa nyũmba, akĩmwĩtĩra handũ, akĩmũtwara handũ wĩra wa nyũmba. Rĩu akamwandĩke? Ĩĩ. Mũtumia ũrĩa atwarĩire rĩ, nĩoĩ mami, tondũ mami matũramũrũragia kaseti na baba na Ikuru. Oh, kaĩ marĩ ini? Ĩĩ, matũramũrũragia kaseti. Akiuga ndekwandĩka mwana ũcio tondũ baba ena mbia mũno rĩ, ndekũmwandĩka tondũ nĩ Oh, baba ũũ. wanyu arĩ na mbia. Ĩĩ. Akiuga ndekũmwandĩka wĩra. Njoki gũkĩbidi rĩu acoke na gũkũ mũciĩ. Acoka ũguo ciana cigĩterethaga rĩ, bahati mbaya akĩgĩa nda. Agĩa nda rĩ, akiuga nĩ ngũthiĩ gwetha ũ, mami, nĩ ngũthiĩ kũmwetha. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ no tũrang'eng'ana rĩu na gĩthomo. Agĩthiĩ agĩgĩetha mami kũrĩa mami aikaraga. Na akĩmuona, no rĩrĩa amuonire rĩ, akinya ngĩti-inĩ rĩ, mami ambire kũmwĩra acoke, ndakamũkuhĩrĩrie. Ambe acoke. Akĩmwĩra no amwĩrire niĩ nĩ ndĩ ciana ndatigire handũ. Ndaugire ona rĩ, mũtikanauge niĩ ndĩ mamu wanyu. Sister yakwa akĩambia gũcoka. Mami agĩcoka agĩtana akĩmwĩra arara ũmũthĩ rũciũ ũroke kũinũka. Rĩu hau nĩho mũtũrĩre witũ Simon rĩu ũgũka gũthũka biũ. Tondũ rĩu sister yakwa hau athiĩ kwĩ mami rĩu nĩ kĩronda ningĩ ambia kuongerera igũrũ. Mami rĩ, akĩambia rĩu kũheaga Njoki kĩrĩa tũndũ rĩu tũnini tũnini, nake he kũrĩa athiaga wĩra. Nĩ athiaga wĩra mami. Sister yakwa akwambia kũroraga rĩu kana gaka gatwarirwo na mami, na mami nĩ athiĩte na kana kangĩ kanini. Akĩambia kũmaroraga. Rĩu hau nĩho ũthũ witũ rĩu na mami waneneheire. Sister yakwa rĩ, agĩũka akĩona mũthuri kũu ũkũmũhikia. Akiuga nĩ ekũmũhikia o ũguo arĩ, ena nda. Sister yakwa rĩrĩa athire kũhikio nĩ mwanake ũcio, mami arokire gwake kĩroko kũu kwa mũthuri ũcio. Agĩtiga ahũra nyina mathainĩ rũ. Mamu wa mũthuri ũcio? Ĩĩ. Ĩĩ, karĩ mũũru atĩa? Agĩcoka agĩtiga ahũra sister yakwa. Rĩu mamu wao akiuga ndekwenda ũhoro wa sister yakwa, akiuga maume kũu. Rĩu sister yakwa ndekũmwenda kũu. Na ũru ũyũ wothe ũrauma kũ rĩu? Ũguo nĩguo tũtarĩ twamenya. Ũguo nĩguo tũtarĩ twamenya ũru wa mami witũ nake umaga kũ. Sister yakwa agĩkiuma. Tondũ ndarĩ gwa gũthiĩ rĩ, agĩgĩikara o kũu taũni-inĩ ĩyo yake, akomaga o ta chokora kũu bara. Amũkora ningĩ eta chokora ningĩ akĩmũhũra. Rĩu nĩguo sister yakwa decide oke rĩu tũkĩrĩe mathĩna ithuĩ rĩu tũrĩe hau mathĩna. Agĩũka rĩu akĩambia cibarũa arĩ ona nda ĩno. No ciugo iria rĩu cigũka gũtuoha makĩria rĩ, akĩhũra sister yakwa rĩ, ningĩ nĩ amwĩra inyuĩ gũtirĩ hĩndĩ mũgateithĩka. Gũtirĩ hĩndĩ mũgeteithia. Inyuothe gũtirĩ mũndũ ũgeteithia. Na kĩndũ gĩothe mũndũ anamenya gĩakwa enakĩo. Ona ndathiĩ irima akandehera ndĩ gaburi. Na thĩna ũrauma kũ? Ũguo nĩguo twarigagwo. Na nĩ mamu wanyu haswa? Ĩĩ, gũtũciara. He sister yakwa akĩona maũndũ akĩũrio nĩ mũthuri, he mũthuri mũrata wake, no nĩ oĩ tondũ nĩ twaceraga rĩmwe. Akĩmũria wa Njoro. Ciana ici nĩwe wĩciarĩire na wera mwana ũguo nĩkĩ? Niĩ ndũkũhũra mwana ũyũ ndĩ haha, reke mwana ũyũ ainũke gwĩ cũcũ wao. Njoki agĩcoka mũciĩ rĩu tũkĩambia ningĩ ibarũa cia kũrĩmagia kĩ. Rĩu ndathiaga ngamũteithia arĩ ona nda, ngathiĩ ngamũteithia tũkainũka rĩu tũkona gĩa kũrĩa. No na ningĩ Simon hau nĩ ndabahatika tondũ rĩu nĩ ndona gĩa kũrĩaga. Rĩu ndigũtuĩka atĩ nĩ gũtarajia o ũrĩa o kũrĩa kĩndũ gĩkauma, kana atĩ no nginya njere kwa andũ nĩgetha heo irio. Rĩu ngĩona mũtũrĩre hau nĩ wahũthahũtha tondũ sister yakwa nĩyoka gũikaraga na ithuĩ. Nĩguo sister yakwa rĩu akinyire kahinda ga kũgĩa mwana. Mũthenya ũcio agĩa mwana rĩ, baba nĩokire. Baba oka akĩgetha mbembe ciothe. Nona rĩu atũtuaga ta andũ a gĩbarũa, ĩndĩ akũra baba athiaga rĩu twathiaga ibarũa, twathiaga tarĩ gĩbarũa, gwa baba twarĩmaga tarĩ andũ a ibarũa, atũrĩhaga ta andũ a ibarũa. We na mwĩ ciana ciake. Ĩĩ, nĩgetha mũico wa mwaka rĩ tũtikanamwĩtie kĩndũ. O ũrĩa akenda na indo ciake. No nĩ twakĩiyaga, no twathiaga tũkamũiya ũtukũ. No rĩu twamenyeka ningĩ tũkahũrwo. Rĩu baba atigire sister yakwa hau, atigire endia mbembe. Niĩ ndirikanaga kwanza baba agethete mbembe nyingĩ biũ. Atigire endia, Simon baba atigire Njoki witũ thĩ, arĩtwo nĩ ruo atarĩ ona 10, atarĩ mũndũ ũngĩmũtwara thibitarĩ. Rĩu nĩ niĩ ng'eng'ane na sister yakwa. Niĩ sister yakwa akĩnjĩra ndathiĩ kwĩikia irima rĩa maĩ ngue. Ngĩmwĩra Njoki wĩhe mwĩhoko, wĩhe mwĩhoko, o kũu guothe tumĩte, kũrĩa tumĩte nĩkuo kũraihu. Ti atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũgũka kũhinyĩrĩrĩka. Sister yakwa akĩoywo nĩ atumia rĩu a hau itũra, makĩmũtwara nyũmba, tondũ nona nginya kiriniki ndagĩthiaga. Athiĩ nyũmba rĩu mũthenya ũcio wa kũgĩa mwana rĩu ningĩ mami ũyũ. Akĩhũrĩrwo thimũ, nona sister yakwa aragĩa mwana, no mwana rĩ nĩohĩirwo nginya nĩ njogu. Ndarauma. We? Sister yakwa rĩ, rĩu tũkĩrigwo nĩ atĩa, niĩ ona ndambire kũra, ngĩthiĩ, niĩ ndikone mwana witũ agĩkua. Mami nĩ ahũrĩrwo thimũ akĩrwo atĩrĩrĩ, baba ambire akĩhũrĩrwo akĩũrio, Gĩtaũ, we wĩna thĩna na mwana ũyũ ona agĩgũciara? Akiuga niĩ ndirĩ na thĩna. Ũguo nĩguo baba augire. Nĩguo mami witũ rĩu ahũrĩirwo thimũ akĩũrio, we wĩna thĩna na mwana ũyũ? Angĩkorwo nĩwe aragũciara. Mami augire niĩ ndangĩnjiara. Ndangĩnjiara. Nĩ akue, ona nĩ akue agĩciara, ndakagĩe mwana ũcio nĩ akue. We? Sister yakwa agĩthĩnĩka, agĩthĩnĩka, atumia makĩmweherera, tondũ rĩu nĩmona mwana ũyũ nĩ gũkua arakua. Makĩmweherera. Rĩrĩa mamwehereire kĩndũ ta thaa 8 rĩ, gwa cũcũ rĩ gũkĩhũrwo thimũ rĩu kũrĩa mami aumĩte. Kwahũrwo thimũ rĩ gũgĩtuĩka sister yakwa rĩ, ona ndagaciare mami, enda gũkua nĩ akue, na mami akĩrĩkania na ũhoro. Thaa 8 cia ũtukũ rĩ, rĩrĩa rĩu a cũcũ monire biũ mwana ũyũ nĩagiĩkire mũno rĩ, nĩguo mahũrire thimũ kũrĩa mami aumĩte. Makĩmoria rĩu tũgwĩka atĩa gwakinya haha, tondũ mwana ũyũ kũroneka aroheka, anga akuĩte kana ga kairĩtu. Ũngĩona akĩoheka ũguo akuĩte kana ga kairĩtu, na mamu wao nĩaregire aciare. Nĩguo mami ahũrĩirwo thimũ nĩ mamu wao, mũmũciari. Akĩmwĩra ũhore sister yakwa, kana onake arie ciugo ũguo aragĩria ciana ciake ciugo njũru. Mami no kwaria aririe akiuga agĩe na ndakanamũtue. Sister yakwa ona ndaninire ndagĩka 2, no kũgĩa agĩire mwana. Rĩrĩa agĩire mwana rĩu tũkĩambia rĩu tũkĩenderea ona mũtũrĩre wega. Warĩ mwana wa mũirĩtu? Ĩĩ, arĩ kana ga kairĩtu. No o akwa mami rĩ, sister ciake rĩ, nĩo mamatuire, nĩo matuire kana ga sister yakwa rĩtwa. Gakĩmũtua Faith wa, nĩo mamutuire rĩtwa. O ũrĩa nĩu no sawa, ti ũguo? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩo magatuire rĩtwa. Makiuga ũrĩa gegwĩtwo na gatigetwo mũndũ. Ĩĩ, gatuo o kũndũ ũguo, gatigatuo mũndũ na gatigetwo, getwo o ũguo. Ũguo koheka nĩ gũkorwo atĩ nĩ kairĩtu na mamu wanyu ndarĩ areka atĩ. Ĩĩ, nĩ aramuoha. Sister yakwa agĩũka agĩikara rĩu akĩehera rĩu akĩambia gũthiaga mawĩra ma nyũmba. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, no na ndanene rĩu ndakinya grade 6. Grade 6 rĩ, arimũ mona story yakwa nĩ mendaga kũmenya mũno rũgano rwakwa. Mathiaga rĩu head teacher rĩ, nĩaikaraga, o mwarimũ oka akamwĩra mũirĩtu ũyũ nĩ erũgano rũritũ ĩ. Mũtigatindanagĩre nake, ona acererwo nĩ thukuru ndakoragwo nginya mũndũ wa kũmwĩta. Tũgĩthiĩ ũguo ngĩthoma, ngĩthoma, no cũcũ witũ nĩacokire akĩoya gaka ke thutha wakwa. No na mami nĩoire kairĩtu karĩa kanini. Cũcũ nake nĩoya gaka rĩu ga sister gakwa ge thutha yakwa. Rĩu niĩ nĩndatigirwo mũciĩ ndĩ ika. Ngĩthoma na ngĩrĩkia class 8. Ngĩũka ngĩandĩkwo rĩu wĩra wa nyũmba. Tondũ gũtirĩ mũndũ wakĩnjũririe warĩkia arabu. Ngĩũka ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ngĩũka ndaruta, ngĩruta wĩra wa nyũmba, ngĩruta wĩra wa nyũmba. O ũguo Simon ũrĩa airĩtu mathiaga, ngĩthiĩ ũguo ngĩhika. Niĩ ndetigĩrĩte mũno gũkanagĩra mwana gwitũ, tondũ na ndarigagwo ndĩragĩra ngĩre kũ. Niĩ mwenyewe nginya gĩa kũrĩa ndiarĩ gũcoka ndware mwana wakwa kũ. Nĩguo ndokire ngĩandĩkwo rĩu ndahika rĩ maica mũtũrĩre ũkũnditũhĩra rĩu kuma hau. Okay. Tondũ rĩu weakness ĩmwe we ndũrĩ na mũndũ wanyu ũrahũrĩra, niĩ ndirĩ ndahũrĩra mũndũ, niĩ ndirĩ namba ya baba, ndirĩ namba ya mami atĩ ingĩoya ũguo ndĩmahũrĩre. Niĩ ona ingĩona thĩna. Wĩra wonete kũ? Ndonete banana. Oh. Ngĩandĩkwo nĩ mũtumia banana, mũtumia wanierewaga mũno tondũ anyandĩkire na mĩaka 13. Nona ndĩ o mwana. Nĩguo. Ĩĩ nĩ anierewaga mũno. Na ndamũhe ndathiaga ũguo ngamũcĩra karũgano gakwa. Rĩu koguo nĩ ani understandaga o ũrĩa ahana tondũ weakness ndakĩrĩ na nyingĩ. Nĩguo. Ĩĩ tondũ no andĩkĩrĩretwo nĩ mami ndionetio ũũ ndionetio ũũ, rĩu gũkũbidi ũhane tarĩ gũbundithia ũrabundithia. Ĩĩ nĩguo. No mũtumia ũcio nĩ anierewire na tũgĩikara nake wega. Ndauma gwake rĩ, ndauma kwa mũtumia ũcio rĩu wĩra wa nyũmba, ndacokire ngĩthiĩ ngĩandĩkwo rĩu kũndũ kũngĩ Nairobi. Gũkũ nĩkuo ndarigĩrĩirie nĩgetha njũke hike. Okay. Ngĩandĩkwo nĩ mũtumia wa no nĩoĩ mami, mũtumia ũcio nĩoĩ mami tondũ augaga makĩendia kĩrĩa icio kaseti icio rĩ nĩ amoĩ. Okay. Ngĩũka ngĩandĩkwo nĩo na twaikara nao wega manyita ta mwana wao. Rĩu ũrĩ o mũritũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndigĩte kĩrĩa, ndigĩte nda. Rĩu ndoka ndagĩa nda rĩu niĩ ndĩ mũhiku, niĩ nda yakwa ndagĩire ndĩ mũhiku. Ĩĩ. Okay. Ndagĩa rĩu ndoka ndahika. Rĩu wahika wauma kũrĩa ũkũrutaga wĩra. Ndahika ndauma kũrĩa ngũrutaga wĩra tondũ maica rĩu ona ũrona rĩu rĩ ona ũngĩona handũ mũndũ angĩkũrehera rĩ kĩndũ rĩ na ũmenyerete, niĩ ndamenyete maica makwa mothe ma gwĩthũkũmĩra tondũ ona kuma ũnini wakwa rĩu ngĩtũirio no gũikara mũtũrĩre o ũguo. Ũguo wahikire wĩ mũnini? Ĩĩ ndahikire ndĩ mũnini, ndarĩ 17. Okay. Ndathiaga 18. Okay. To kana ka mbere ndakagĩire na 19. Ngĩgĩa mwana. Kuma hau rĩu Saimo nĩ wagĩa mwana. Okay. Mũthuri tondũ nĩamenya weakness ciaku we ndũinũkaga, niĩ ndinũkaga. Ndithiaga mũciĩ. Na rĩngĩ mamu wanyu mũtiraria na baba? Tũtiraria, gũtirĩ mũndũ twaragia. Ona cũcũ gũtirĩ mũndũ twaragia. Nginya sister ciaku? Rĩu sister citũ ciahanire ta twahurunjũka, gũtirĩ mũndũ, no tũikare mĩaka ĩna ũngĩkona ũmwe. Okay. Niĩ ingĩkona ũmwe, no njikare nginya mĩaka ĩna tũngĩkonana. Ũmwe ta rĩu ũcio ũyũ ũnjokete nĩwona nĩ orĩire Mombatha, ũcio rĩu wake wahanire ta wathira ũguo. Mwana witũ ahanire ta orĩra Mombatha. Ũrĩa mũkũrũ nake ndarĩ ũndũ atũiguaga. Tondũ nĩwona twĩna differences tondũ o nĩ marerirwo ithuĩ tũtiarerirwo, rĩu o monaga ithuĩ ta twĩ different mũno. Nĩ kwenda kwĩ, nĩ ũguo twaikarire rĩ, monaga twĩ different mũno. Okay. Rĩu niĩ ndakĩgĩa kana ka mbere. Mũtũrĩre wambia kũritũhĩra hau. Nĩguo. Kũhũrwo. Rĩu ndambia kĩhiko rĩu kĩa haro. Ĩĩ. Ndaingĩra rĩu kĩhiko-inĩ kĩa haro. Okay. Gĩa kũhũrwo. Ndambia kũhũrwo ndĩ na nda ya mwana ya mĩeri 4. No rĩu tondũ ndikĩrĩ gwa gũthiĩ rĩ, ũkomĩrĩria tondũ ũkĩrĩ ũgũthiĩ kũ? Brother ciaku enyewe gũtirĩ mũndũ wĩna mũtũrĩre. Othe mahanie ta moro ũguo, gũtirĩ mũndũ wĩ future, gũtirĩ mũndũ wona future yake. Nĩguo. Rĩu niĩ ndahũragwo ngaikara o hau. Ngathiĩ thikũ cigana ũna, ngora thikũ cigana ũna ngacoka. Okay. Ndagĩa, nĩwona ndagĩa rĩu kana gaka ka mbere ndaikara ona mathĩna ũguo. Saimo he hĩndĩ ndirikanaga ndahũrirwo, rĩu ndakagĩa rĩ, ngĩhũrwo ndĩna mĩeri 4 na ndĩ wa gũthĩnjwo. Niĩ nĩ gũthĩnjwo thĩnjagwo ciana ciakwa ciothe. Okay. Ndahũrirwo ngĩgũithio metha-inĩ ũguo ĩgĩatũka maita 2. Harĩa ndaumĩire nja, kuma ũguo tu ndathire borithi na ti kuo ndathiaga. Ndekorire ngĩũrio nĩ mũthigari nĩkĩ ndĩrenda, ngamũria kĩ, tondũ niĩ nginya ndiamenyaga, ndahũrirwo nginya ngĩrigwo nĩ kũndĩ. Na nĩkĩ wekĩte rĩu nĩguo ũhũrwo guothe? Nĩ mbeca. Aikĩtie handũ karimũ-inĩ mbia. Mbeca. Ngĩona microphone nĩ ũramĩũrĩra mũno. Aya, rĩu rĩ, aikĩtie karimũ-inĩ handũ mbia. Mbeca icio rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, mbeca ici no gũthiĩ irathiĩ. Ndĩrona aruta 10,000 itiracoka. Akaruta gĩbaũ na gũtirĩ ũndũ tũreka. Itiracoka. Ngiuga atĩrĩrĩ, nani nguoya gĩbaũ njĩke njĩke kaũndũ. O ũrĩa mũtumia eciragia ngũgũra kĩndũ. Niĩ ndaoire na ndacioire na gĩbeti ngiuma nacio. Ndauma nacio rĩ, akĩhũrĩra thimũ, akĩnjũria wathiĩ kũ na mbia rĩu icio na ingĩgũtwara kũ? Akĩnjĩra ta coka. Coka na mbia icio, ona kaba ũke tũcitũmĩre ũndũ ũngĩ. Ndendaga rĩu thiĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu twahana rĩu nĩ ahana ta aranithirete ni rĩu hĩndĩ ĩyo ndoya mbia. Rĩu nĩ kũra woraga? Ĩĩ nĩ kũra ndoraga. Haya, akĩnjũria rĩu wathiĩ kũ na icio, rĩu mwana wa mĩeri 4 rĩu ngiri gĩbaũ cigũgwĩkĩra atĩa? Saimo niĩ ngĩona njoke. Ngĩcokia ngĩcoka no ndiacokire na mbia nyitĩte na gabeti. Ndacitigire handũ saruni-inĩ ngĩthiĩ. Rĩrĩa ndathire rĩ, kai ndakorire anjetereire. Rĩrĩa ndakorire anjetereire rĩu akĩambia kũhũra. No me mũhũrĩre wake ti andũ arĩa kũhũra mũndũ atĩ makobi ta mũtumia. Nĩ ngundi, nĩ ta mũndũrũme, cia mũtwe. Akĩngũithia metha igũrũ, metha ĩgĩatũka. Ngĩamba ngĩrigwo. Ngĩcoka rĩu harĩa ndokĩrĩire rĩ, ndathire borithi. Ndathi borithi rĩ, rĩu nĩguo ndaigua ngĩũrio nĩkĩ ngwendaga kũu borithi. Ngĩmera niĩ ndiũĩ. Ngiuma rĩu thigari cieciria nĩ kũgũrũka ndĩ mũgũrũki. Cikambia kuga ũguo ni mwenda wazimu, wachana na yeye. Ngiuma tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwona nginya gũkũ makuohana tondũ nĩ kũhũrwo ngũhũragwo. Ngĩthiĩ ngĩikara handũ thĩ. Hau nĩho ndahũrĩire baba thimũ. Ngĩmwĩra baba nĩ mwatũthũkĩirie mũtũrĩre na njĩra nene mũno. Ngĩrĩra mũno, ndaiguire ruo rũingĩ mũno. Ndamenya gũtirĩ handũ ingĩthiĩ, ndingĩinũka, ndingĩthiĩ kũ tondũ rĩu ndainũka rĩ mwana ũcio ona ndĩmũheaga kĩ. Ngĩũka ningĩ ngĩcoka. Ngĩcoka o kĩhiko-inĩ gĩakwa. Ndaikara o tũkĩgianaga ũguo tũkĩrũaga. Twarũa, niĩ twarũa Caimo nginya kũndũ ndateng'eragio ũtukũ thaa 8. Thaa 8 cia ũtukũ ndakomaga ibanda-inĩ rungu. Ndakomaga ibanda-inĩ. Ndĩrĩ o ningĩ na kana gaka ka mbere. Ngateng'erio ngakoma ibanda-inĩ. Mwana akarutwo nginya thogithi, akĩndeng'eria ũguo rĩ akanyita mwana thogithi ta rĩngĩ gacomoka ĩmwe. Niĩ ndakomaga na mwana wakwa ũguo atarĩ nginya burana. Ngokĩra ngathiĩ ha brother yakwa ningĩ. Ndathiĩ kwĩ brother yakwa rĩ ngona ningĩ mũtũrĩre ona brother yakwa ye mwenyewe aretha gĩa kũrĩa ũmũthĩ. Rũciũ ndarĩ wĩra. Kĩrĩa kĩoneka ũmũthĩ nĩkĩo arĩaga. Ona etwo handũ ha gũthondeka kanyamũ ka makana merĩ agathiĩ. Nĩwona mũndũ ũcio nĩ kũmũhinyĩrĩria ũkũmũhinyĩrĩria. Ningĩ ngona mũtũrĩre nĩ ũritũhire mwana ũyũ nĩ arabatara diaper ningĩ ngacoka. Nĩguo. Niĩ ndaikara o ũguo haro-inĩ ningĩ ndagĩa mwana ũngĩ. Ndagĩa mwana ũngĩ itabangĩire. Ndagĩa o ũguo mwana. Ndagĩa mwana rĩu hau nĩho rĩu kwehĩrĩria makĩria. Ndambia gũteng'eragio rĩu gũkomaga nginya ibanda-inĩ. Ndathiaga ũguo ngeigĩra ta rĩngĩ gabanda ka nyanya tũtũngũrũ. Ndaigĩra tũnyanya na tũtũngũrũ ngoka rĩu hau gĩbanda-inĩ ndateng'erio rĩu ndikũra ũrĩa ndoraga ngakoma nja, rĩu ndoraga ngakoma ibanda-inĩ. Haya, kwaga ũguo ngathiĩ gĩcagi. Ndainũkagia, ndathiaga gĩcagi kwĩ mamu wao tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩkĩũrĩra. Tũgaikara na mamu wao thikũ cigana ũna ningĩ ngacoka Nairobi. Rĩu mũtũrĩre ndatũraga ũguo ihenya, gũthiĩ. Mamu wao nĩ akwamũkagĩra wathiĩ? Ĩĩ, mamu wao nĩ mwega mũno. Na ndũkũmĩra ũrĩa mwana wake aragwĩka? Nĩ oĩ. Mamu wao nĩ oĩ. Tondũ wendo ũrĩa ithuĩ atwendete naguo rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ atwendete rĩ. Wendo ũrĩa atwendete naguo niĩ nĩ nyonaga atwendete hena kaũndũ. Tondũ nĩonaga mwana wake ũrĩa ahana. Na hasira, tondũ nĩ mũndũ wa hasira, nĩ mũndũ ũkũhiũkĩrwo. Aikie kĩndũ, aikanie nginya kĩndũ. Ona kwĩ hĩndĩ akũhiũkĩrwo arũge igũrũ. Reke atĩa? Arũge ũguo akwĩre bas nginya we wone nĩ ũgũkua biũ. Arũga nĩkĩ? Ndiũĩ. Niĩ arũga ũguo, niĩ nginya nĩndamwĩroragĩra nginya rĩmwe ngarigwo, ai. Kana hena gathĩna. Haha hena gathĩna. Ndũriuma rĩu ningĩ ũthiĩ kũ? Ndũrĩthiĩ kũhe andũ stress. Nĩguo. Ngũmĩrĩrio ha? O hau. Rĩu ndirikanaga mũthenya athire kũndũ mathiko Murang'a. Agĩikara mathiko atarĩ aracoka ũtukũ ũcio, agĩũka the following day. The following day brother yake akĩnjĩra nĩ ekũgũra nyama ĩ, ciana ciakwa irie tondũ endagia mbucĩrĩ. Akĩgũra nyama ciana ciakwa ngĩcihe. Agĩũka rĩ rĩu akinyire gĩthaa. Gĩthaa nĩ gĩa ũtukũ biũ. Ngwĩciria akinyire gĩthaa gĩa ũtukũ kĩndũ thaa 4 ona ciana ciarĩ toro. Niĩ ndamwĩkĩrĩra ũguo ũrĩa mũndũ ekĩragĩra mũndũ ngima na nyama rĩ, oire thani ĩrĩa akĩmĩikia. Akĩmĩikania ngima ĩgĩka atĩ ĩkĩgũa, ĩgĩikanio na kũu. Niĩ ngĩciria mũndũ nĩ kũhorera ahorera rĩu nĩ ũguo thani ona aringithia, niĩ ngiuga reke ndĩkĩrĩre. Gũkoma ũrĩrĩ-inĩ okire akĩhũra ningĩ. Ahũra ngiuma nja. Ndauma nja rĩ andũ a mburoti nĩ manjiguagĩra tha. Kũu ndaikaraga nĩ manjiguagĩra tha mũno nĩ haro iria ndahũragwo. Atumia rĩu makĩnyamũkĩra. Kĩroko rĩ ningĩ ũrĩa mũndũ ningĩ acokaga atĩ nĩ kwahorera. Ndathire, ndũgamĩte sinki-inĩ na hau thutha. Akĩhũra iteke rĩa magũrũ. Ngĩgwa na mũtwe ũũ. Swipu. Ĩĩ, swipu. Ngĩgwa na mũtwe, akĩoya stovu yarĩ hau, ndiũĩ yarĩ ya hau. Yarĩ na maguta, ngwĩciria mũndũ ũcio akoretwo ahoria maguta thaa icio. Akĩmĩoya akĩngũtha nayo. Na rĩu nĩkĩ Ngĩcinwo nĩ maguta gũkũ. Rĩu ndarenda kũnyona. Ndarenda kũnyona niĩ ndiũĩ arenda atĩa. Na ndatua gũthiĩ nĩ thĩna. Ndarenda athiĩ, egũtũra abuataga. Atindaga agĩbuata. Ndathiĩ ũũ, atũraga abuata. Ũguo. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũrĩa endaga rĩu tũikare. Twaikara nyũmba nĩ thĩna, twaikara nja nĩ thĩna. Rĩu ũgakiuga ũkĩhorere tondũ ndũkĩrĩ nginya na gwa gũthiĩ. Niĩ ngĩũka, ngĩikara na kana gaka gakwa ga kerĩ, mĩaka 6 o tũkĩrũaga haro. Mĩaka 6 ngĩgĩa kana gaga, ngĩgĩa ningĩ nda ya kana ga gatatũ. Na nona othe ti gũbangĩra bangagĩra, no kũgĩa ũguo. Ũrarega kũhũthĩra plan Nĩ planaga. Nĩ planaga niĩ ta njugaga maũndũ mangĩ anga nĩ ta Ngai ndũngĩmenya nĩ ta kĩ. Tondũ ndoka gaka ga kerĩ ndagĩa na ti gwĩbangĩra ndĩbangĩire. Ndagĩa ga gatatũ ti gwĩbangĩra, niĩ mwana wa mbere no ndabangĩte gũkanagĩa. Tukiuge nĩ mũbango wa Ngai. Ĩĩ. Rĩu ndoka ningĩ ndagĩa nda, rĩu hau nĩ hĩngĩ nĩho thĩna ũkumĩra. Ũngĩ. Ĩĩ. Ndarutaga wĩra wa kwendia nyeni na wheelbarrow. Ndakĩraga nyeni handũ kona na wheelbarrow, ndarũgama handũ bara-inĩ gatagatĩ. Ona nduthi yoka kana ngari nĩ kwehera ndeheraga ngathonga hanini, ngacoka ngacokia nyeni ciakwa. Ngai akĩhe favor na ngĩendeka mũno nĩ andũ. Ngĩkĩra nyeni icio na ngĩona mbia. Ngĩona mbia rĩu ingĩtiga gũkeragĩra nyeni bara handũ bara-inĩ handũ hena ngari, tondũ anginya ciana, tondũ ona rĩmwe nĩ ciatemptaga kũgũthwo nginya nĩ nduthi. Ngiuga reke thiĩ rĩu njarie gabanda kũndũ kũngĩ. Bahati mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩ, hena gabanda ndĩrarĩ nako rĩ, no ngwenderie. Twarutaga nake handũ kĩama kĩmwe. Akĩnjĩra ndũgũtinda ũkĩhe mbia, ngũgũteithia we ũthiĩ woe gĩbanda kĩrĩa na niĩ ngũhe, niĩ ũhe mbia ici iria ũrarĩa ici kĩama. Hau nĩho ndambahatikĩire. Ngĩthiĩ ngĩiga wĩra rĩu, ngĩoya junction wĩra. Ngĩoya kũu rĩu ndarĩ junction wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ no kũu. Rĩu nĩ ndahamĩrio nĩ mũirĩtu ũyũ kuma Kayore, ndaikũrũkio junction. O harĩa Kayore junction. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ahamia kuma junction rĩ, nĩkuo nona mathĩna marĩa ndĩnamo. Rĩu nĩ njũrire, ndaheo kanyũmba nĩ mũndũ handũ ngomage. Na ciana ici ciothe? Na ciana. Ahe saruni yake ĩ mbere, niĩ akahe thutha, na hau thutha. Rĩu nĩho ndakomaga na twana twakwa. Ngathiĩ wĩra ngacoka o hau. Ngathiĩ wĩra ngambata. Wĩra wĩ junction ngambata Kayore. Haya ngĩikara. O ngĩambataga ũguo, rĩu ningĩ angora bara. Tuge nĩ twakora irio ũguo bara tondũ arutaga wĩra na nduthi. Tũgakora indanĩra bara. Ĩngĩ agakũgũthĩra bara ĩyo. Thimũ akoya, ĩĩ, niĩ ahũraga bara. Ona arĩa makũnjĩndorera arĩa manjũĩ. Nĩ moĩ haro ndanahũrĩrwo bara. Niĩ nginya ndanarũga. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ wanjũragĩria. Niĩ nginya ndanakuo ũguo nĩ nduthi, ngarũga igũrũ. Ĩ igũrũ ũguo ĩgĩthiaga, ngarũga, ngagwa thĩ. Tondũ mũndũ ũcio arathiĩ, ndarenda kuona bambu. Arathiĩ akũrũgĩtie ũguo. Arenda mũthiĩ mũkue inyuothe. O tondũ athiaga na nduthi? Ĩĩ, athiaga. Na ũrarega gũthiĩ kũriboti nĩkĩ? Ngeretie gwetha ũteithio borithi. Borithi ndiũĩ nĩkĩ matacugurikagĩra kesi ta icio. Tondũ niĩ gũtirĩ kũndũ itathiĩte gwetha ũteithio. Gũtirĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ gwetha ũteithio. Hũrĩtwo ta rĩngĩ mwana wakwa ndarĩ nguo. Rĩu no ũkorirwo mwana rita rĩrĩ tuge rita rĩrĩa twahĩtanirie norĩo tu ndonire kĩhonia. Rĩu niĩ ndathiĩ kĩrĩa, ndathiĩ junction ngoka wĩra Kayore. Angora bara nĩ thĩna. Oyaga thimũ yakwa nginya ya wĩra akamĩatũra. Na ndũkariganĩrwo haha ndĩna kawĩra nginya ka nyeni arakua mbia, agathiĩ nacio. Akaiya mbia iria ndĩnacio nginya mũhuko agathiĩ nacio. Athiĩ nacio ndegũcoka ona ikũmi, ona ndegũka mũthenya ũcio, egũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Na nĩ akuire mbia ciakwa ciothe cia wĩra. Rĩu nĩ ndatũraga maica ma ciagago. Ngĩthiĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo kanyũmba ngĩamba gũcetwo. Ndaheo kanyũmba ndacetwo, ngĩambia rĩu ĩrĩa heo junction, rĩu ndaumaga junction, ndambata Kayore, ngakora ciana, rĩu ngarora ciana ciakwa ũtukũ, ndamoya thaa thita cia ũtukũ, no nĩ ndakĩroragĩrwo nĩ arĩa twarĩ nao mburoti. Ngiuga handũ ha kuma gũkũ rĩ, agĩũka akĩnjĩra handũ ha kĩrĩa rĩ, tũkĩambia rĩu gũcokanwo, nyina nowe watũcokanagia, nyina nĩwe ũtũcokanagia. Akĩmũhũrĩra thimũ, akĩhũrĩra akiuga arenda twarie. Mamu wao nĩguo rĩu atũcokanithirie. Akĩnjĩra thiĩ nyethe nyũmba junction handũ ha gũtwaraga ciana Kayore. Nyethe nyũmba junction ĩ, ndĩmatware rĩu tũikarage junction. Na Simon ndũkariganĩrwo, mwana ũyũ wakwa wa mbere, njenjetie thukuru ya mbere, ndamũcenjia rĩu ya kerĩ. Ithuĩ ndũraga maica, ndacenjia mwana cukuru ĩno. Tamu ndĩthiraga, ndĩrathiraga ngacenjia ĩngĩ. Tamu ningĩ ndĩgũthira ũgacenjia mwana kũndũ kũngĩ. Mwacoka nĩ mũtigũcokanĩrwo kũrĩa tondũ nĩ araigua thoni. Egũthiĩ mburoti ĩngĩ nĩgetha ambie rĩu kũndũ kũngĩ fresh. Nĩguo. Rĩu kũu wathiĩ ningĩ mwambia mũgũcenjia mwana ũguo thukuru. Mwana ũyũ mũkũrũ. Tũrana ciagago. Ĩĩ, niĩ mwana ũyũ mũkũrũ wakwa niĩ ndingiuga nĩ athomete. Tondũ mwana ũcio niĩ ndĩmwagagĩtie rĩu niĩ nginya ngarigwo nĩ atĩa. Nĩguo. Wa kerĩ ningĩ ndamũingĩria thukuru. Ndamũingĩria thukuru o ũguo nĩguo kesi ĩyo ya kũmũhamia kuma haha gũthiĩ harĩa. Rĩu ngĩmaruta cukuru yarĩ Kayore, ngĩmatwara junction. Ndamatwara junction kũu ningĩ matinanina ona mĩeri ĩtatũ. Matianinire mĩeri ĩtatũ. Ciana ciakwa rĩu ningĩ nĩndĩcikomie, ndacikomagia ibanda-inĩ. Kĩbanda rĩu kĩu ndaiga rĩ, twahũrwo rĩ tũgũthiĩ tũkome kĩbanda-inĩ kĩu. Kũu nĩkuo twakomaga. Tũgakomera mbaũ iria rĩu ciaragĩrwo nyanya. Kũu nĩkuo twakomaga na twana twakwa. Kĩroko tũgokĩra rĩu tũkahingũra wĩra. Okay. Tũgĩikara mamu wao akĩnjĩra macio maica rĩ ti mega. Njoe ciana ndĩmũtwarĩre. Okay. Ngĩmũtwarĩra ciana. Ndamũtwarĩra ciana na Simon the moment ndaruta mwana gũkũ Nairobi ndamũtwara gĩcagi. Mamu wao ambaga gũthiĩ gwa cibũ. Akauga ciana ici rĩ cianeanwo nĩ nyina. Rĩu itoĩ gĩtũmi gĩake gũkĩthiĩ gwa cibũ ndirĩ ndamenya nginya ũmũthĩ ũyũ. Athiĩ gwa cibũ aneane ciana auge ciana ici nĩ ndĩ nacio kuma ũmũthĩ. Atĩ mũthenya ũrĩa ngatua ningĩ gũcioya rĩu no muoire rĩu ningĩ mwĩke atĩa mũripoti ningĩ mwana nĩ muoya. Okay. Na ngakiuga no wega tondũ nĩ akĩndoragĩra ciana. Ngĩthiĩ gĩcagi. Okay. Gũikaraga nake rĩu. Ngĩamua rĩu mũtũrĩre wakwa wothe ndikenda gũkanacoka Nairobi rĩngĩ rĩu niĩ ngũikara kũu nĩ ũndũ wa ciana ciakwa kũrĩa mũtũrĩre rĩu ũkenda kũndoria ũndorie. Niĩ ona mũthuri enda kũhikania ngĩ-decide ngiuga rĩu niĩ ngũrora mũtũrĩre wa ciana ciakwa. Tũgĩikara ningĩ na ciana ciakwa. Tũikarĩte ningĩ akĩambia kũhũra thimũ. Mamu wao nĩ aramũtunya andũ ake. Mamu wao ndendire kĩci nyingĩ. Akĩmwĩra andũ aku ĩtigwo aya gĩthiĩ nao. Tũgĩcokio Nairobi. O ĩrĩa. Twacokio Nairobi ningĩ ndegũkanine mĩeri 2. Rĩu nĩ haro. Simon ndehũragwo ngundi cia mũtwe. Nginya rĩmwe ngerigwo. Kai. Mũndũ akũhũra nginya ndarĩ na tha nawe tondũ ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Nĩ aramenya weakness yaku. Na gũkũrumanĩria na andũ anyu agakũria inyuĩ kwanyu nũ wĩ mbere kana thutha. Nũ ũngĩkũruta point A agũtware point B. Ũguo nĩguo anjũragia. Ũguo nĩguo atũraga anjũragia. Niĩ ndoka ndakĩgĩa kana gaka gakwa ga gatatũ, ndathĩnjwo kana ga gatatũ. Ndathĩnjwo kana ga gatatũ ndaikara ona mathĩna ningĩ maya ma haro. Twarũa rĩu haro. Twarũa. Rĩu nĩ kũrũa. Ĩĩ rĩu nĩ haro rĩu cia biũ na ndaraconokaga nginya mburoti. Ũkũhũrwo andũ magĩkuonaga nginya ona ũgĩthiĩ bara nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ tondũ ciana ta rĩu kana karĩa gakwa ka second born. Kathiaga kwĩra andũ bara. Baba itũ arũaga taekwondo ahũraga mami. Ũguo nĩyo story ĩrĩa atindaga aheaga andũ ũguo. Baba itũ ahũraga mami ekaga ũguo nĩguo mwana wakwa atũraga. Rũgano rwa haro. Rĩu ngona ciana ciakwa rĩu niĩ nĩ gũciagagia ndĩraciagagia. Yaani ndirĩ na niĩ mwenyewe ndirĩ na mũtũrĩre. Njoke nyime ciana ciakwa nginya mũtũrĩre ona wa gũgĩthoma. Nĩguo. Ngakĩrigwo ũcio nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ rĩu ngũgĩikaria na ciana ciakwa. Rĩu ndagĩa kana gaka ga gatatũ ningĩ nĩndĩraikarire ndĩreciria kumagara thiĩ kawĩra. Onokorwo ndĩ wa gũthĩnjwo rĩ ngiumagare na mĩeri ĩyo onokorwo nĩ 2. Tondũ gaka ndambie kũhũraga nguo ndĩna mweri. Ndĩna mweri ũmwe ndambĩtie kũhũra nguo. Ngiuga ndikwĩyoha ĩ ona kana gaka gakwa ge kanini ĩ niĩ ngwambia kũhũra ibarũa. O ngwambia kũhũra nguo. Nĩguo. Ndĩrahũra nguo ndĩrauga reke ndĩigĩre kawĩra ga kwendagia mathabuni. Mathabuni ma tũci ũguo. Ngiuga ndĩcĩvaga tu 100 ngagĩra. Nĩguo. Ngĩcĩvu 700 ngĩamba ngĩgĩra thabuni. Nĩguo. Ngĩwĩkĩra kabagi. Na tũtũci ngĩgĩra ngĩtwĩkĩra kabagi. Nĩguo. Rĩu before savĩte ici ingĩ rĩrĩa onire thabuni tu nĩwaingĩra nyũmba. Nĩ mũthenya ũcio Simon nĩ kũhũrwo. Okay. Hatarĩ sababu. Nĩ oke ambie haro tondũ ndarenda wĩige kawĩra karĩa ndarenda handũ ũrateithĩka. Ye arenda ũtũre haha. Wĩgo rĩu nĩ ũtũre nĩgetha ũmũthi gũkorwo nĩye akũhũra nĩye. Gũtirĩ handũ ũngĩona ona 10. Nĩguo. Ũthiĩ handũ wĩtware handũ ndũngĩĩruta point A wĩtware point B. Nĩguo. Ĩĩ ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa rĩu endaga njikare. Okay. Niĩ mathabuni makwa ningĩ ndahũrirwo ngiuma namo. Ngĩthiĩ ngĩmatwara handũ mũtumia warutaga wĩra wa gathoko. Ngĩmũtwarĩra ngĩmwĩra njigĩra mathabuni maya ĩ nginya mũthenya ũrĩa ngahota kwĩrũgamia. Mũtumia ũcio nĩwe wanjũririe wathiĩ kũ. Twamenyanĩte ta mweri ũmwe mũthiru. Nĩguo. Nĩwe wanjũrire wathiĩ kũ. Ngĩmwĩra niĩ gwathiĩ ndamwĩrire ningĩ ga story gakwa. Kĩnjĩra ndũgathiĩ kũrũria ningĩ ciana ici. Nĩguo. Eke ngũheage ha gũkoma ũgoka ũkandeithia tũwĩra tũtũ twa thoko. Ũkaheaga tũwĩra, ngakũhe tũwĩra tũtũ twa thoko na niĩ ngakũhe gwa gũkoma. Afu gĩa kũrĩa rĩ, gĩa kũrĩa nĩ ũrĩhang'aga. Ũkamenya kũrĩa gĩkuma. Nĩguo. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie ningĩ kũmũthondekagĩra gĩbanda ngiuga atĩrĩ reke nyambie kawĩra ga chapo, ga kũrugaga chapo. Hau hakenja. Ahete hau nja rĩu akĩnjĩra ndugage tũchapo nake akendagia thoko na ngamũteithia gũkeraga nyeni. Rĩu noguo niĩ ndĩragĩkaga tondũ nĩwona ũtarĩ mũndũ ũtarĩ gĩake ndarĩ ngoro. Ngĩruta rĩu ndutaga kĩrĩa thiaga ngamũteithia wĩra wa thoko nake akahe gwa gũkoma. Rĩu ũcio nĩguo mũtũrĩre wa ciana ciakwa na wakwa. Ũcio mũtũrĩre nĩguo ũhete ciagago tondũ ciana ciakwa ndirona ciana ciakwa nginya ona ta cina mũtũrĩre tondũ niĩ mwenyewe ndugire ndĩciagagagia. Ũyũ wa mbere niĩ nginya ndĩrona nginya nĩte na depression. Tondũ mwana ũcio maũndũ marĩa aikaraga namo na marĩa ekaga ndĩrona mwana wakwa nginya akĩte mũrwaru depression. Ũyũ wa kerĩ taguo ciũria. Haya rĩu nĩwona ndĩna ũyũ wa gatatũ gaka kanini. Rĩu niĩ ndĩrarigwo Simon ũcio nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ. Ndĩrarigwo rĩu ũcio nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ ngwambia kũ ningĩ mũtũrĩre ningĩ ndĩwambie rĩngĩ. Ndĩrũgamie rĩngĩ. Na rĩu ũrĩ o kũu? Ndĩ rĩu kwa mũrata wakwa ũcio ũhete aheaga gwa gũkoma na niĩ ngamũrutĩra wĩra wa thoko no anjĩrire ndugage chapo hau nja. Nyonage gĩa kũrĩa. Na niĩ ngamũteithĩrĩria thoko gũkera nyeni nona ndikũtira ngĩruga chapo mũthenya mũgima. Harĩa ndarugĩra harĩa ndatũiga rĩ ngamũteithĩrĩria wĩra wa thoko. Ngamũteithagia. Chapo nĩ ciakwa. Kĩnjĩra rĩu njoyage chapo. Rĩu thĩna ningĩ ciana ciakwa ĩyo thukuru ĩngĩ. Rĩu ndĩ thukuru hakuhĩ ya kau ya gatandatũ. Mwana wakwa ndĩrathiĩ kũmũcenjia ningĩ thukuru. Nĩndĩramũcenjirie gĩcagi. Januari ĩno mwana wakwa ararĩ gĩcagi cukuru. Nĩwe ũcio ningĩ ndamaruta o erĩ. Ningĩ ndamarehe Nairobi o thĩna-inĩ ũrĩa ningĩ ndĩmatware ningĩ thukuru ĩngĩ ĩno nĩ ya gatandatũ. Rĩu niĩ ma Simon niĩ ndiramenya mũtũrĩre wa ciana ciakwa niĩ ngwambia kũ. Ngũciĩka atĩa? Rĩu mũhamĩre ũcio wa thukuru gũtirĩ mwana ũgũthoma rĩu tũkũhana ta tũhanaine. Niĩ mwenyewe ndakinyire class 8 ndirĩ gĩthomo ndirĩ atĩa. Ningĩ mwana wakwa ningĩ ndĩmũime gĩthomo tondũ ndirĩ handũ specific ingĩrũgama ũguo atĩ njuge atĩ thomithie ciana njĩke atĩa tondũ mũtũrĩre ũngĩkawambia waingatwo ũtarĩ ona kĩ wauma ũtarĩ ona kĩ ndũrĩ ona atĩa. Niĩ nginya Simon nginya nguo cia mwĩrĩ nĩ kũhoya hoyaga. Nyumaga itarĩ nginya nguo ya mwĩrĩ na ndangĩtĩkĩra nginya ũmĩoe. Thiaga ngahoya ta rĩu kũu tũrĩ kũu nĩkuo ciana ciakwa ciĩkĩraga nguo na nĩkuo njĩkĩraga. Ũguo rĩu nĩguo tũikaraga. Ĩĩ. Rĩu andũ anyu wa njĩra rĩu mũtiaragia? Ĩĩ andũ aitũ tũtiaragia. Amwe sister aya twaciara twarerire twarerirwo thutha rĩ nĩ twaragia. Ũmwe ũyũ ũmwe nĩ twaragia. Ũcio ũngĩ rĩ acio angĩ rĩu tũtirĩ cocio. Gũtirĩ mũndũ rĩu tũngiuga atĩ tũiguana. Gũtirĩ mũndũ ciana citũ itiguanaga. Ũyũ ena ũthũ na ũyũ, ũyũ ena ũthũ na ũyũ. Tũtũraga ũguo. Na rĩu rĩ mamu wanyu wa njĩra mũtirĩ mwaria kuma hĩndĩ ĩrĩa? Ĩĩ tũtirĩ twaria. Niĩ kuma mwĩrĩga kwaria na mamu wanyu rĩ? Rĩa mũico. Rĩa mũico no hĩndĩ ahetwo namba yakwa agĩũka gwetha kwĩ mũndũ okaga gwetha Nairobi na harĩa amwethaga no niĩ njũĩ. Rĩu akĩnjetha na niĩ ngĩmũ-connect na mũndũ. Niĩ ona ndiamuonire ndiathire kũmuona na harĩa ndarĩ nĩ ta ciringi 30 gũthiĩ nginya harĩa mami arĩ. No niĩ ndiagĩthire kũmuona tondũ niĩ ndagĩire bitterness Simon niĩ ndihotaga nginya kwarĩria mami. Ndimwendaga niĩ ona ingĩthiĩ mathiko ma aciari ma kũndũ aciari marathikwo niĩ ndirĩraga. Ona niĩ ndigagwo andũ mararĩra nĩkĩ tondũ niĩ nona wendo ũcio wa aciari niĩ ndirĩ. Ona ingĩrwo ũyũ nĩ mami niĩ ndingĩhota niĩ thaa ici ndiũĩ kana no hote kũmwenda. Ũguo ona angĩkua ndũngĩigua ũndũ? Niĩ ndingĩigua kaba kwaria ma. Ĩĩ niĩ thaa ici ona ingĩrwo mami rĩu tiga gũkua nona ũrĩa mũndũ eragwo mamu wanyu nĩ mũrwaru niĩ ndirĩ nderwo ngaga gũkoma toro. Ĩĩ no ngomaga tondũ mũndũ ũcio ũrĩa ona ndiũĩ kana niĩ ndionaga tarĩ mami tondũ nona rĩu harĩa kuma harĩa ndigĩire niĩ ndionaga. Ko mũthũire? Ĩĩ nĩ ndĩmũthũire. Biũ? Biũ. Na gũtirĩ mũndũ mwendaga thaa ici Simon ona ũngĩoya thimũ ũhũrĩre sister yakwa. Ũmũhũrĩre thimũ ũguo ũmũrie akwĩraga mamu wanyu. Niĩ ta rĩu niĩ anjĩraga mamu wanyu no atũire ũguo. Ũguo nĩguo sister yakwa nake anjũragia onake ndamwendete. Gũtirĩ mũndũ ũmwendete no anga ya mbere. Na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ũmũthũre nĩ ũguo amũtiganirie? Gũtũtigania kaba angĩatũtigire na atige gũtũrũmithanĩrĩria ciugo. Tondũ niĩ nyonaga thĩna ũyũ wothe tarĩ we ũtũrehagĩra. Maũndũ maya ma gũtũikĩria atĩ tũgũtũra na thĩna rĩ ta mĩting'o ya ngui na tũgũtũra tũrũraga rĩ ũguo ĩtiguo ndĩrorũria ciana ciakwa thaa ici. Ũcio ĩtiguo mũtũrĩre ũrĩa thaa ici ndĩrarũgamia ciana ciakwa ndacirũgamia haha ndingĩrũgama ngathiĩ hangĩ. Rĩu ndũre njũrũraga. Niĩ nyonaga kĩũndũ kĩu tarĩ we watũreheire. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno mamu wanyu hĩndĩ ĩyo akwĩra nĩ arenda gũka nĩ arenda gwetha mũndũ rĩ we nĩ wonaga ta ena ũru nawe? Hĩndĩ ĩyo ndakorwo na ũru agĩkwĩra ndakorwo na ũru na nĩwona nĩoka reke ngũmakie Simon nĩoka Oka ndamũconnect rĩ, ndekũnjĩra nginya nĩ amuona ũrĩa mũndũ eraga mũndũ wa cai thengiũ nĩ ndona mũndũ fulani. Ndegũkwĩra. Kuma hau rĩu story ciathirĩra hau. Hwainĩ akĩaga gwa gũkoma. Aga gwa gũkoma rĩ, gũgĩtuĩka brother yakwa amũconnect, athiĩ agakome gwa ga sister yakwa rĩu karĩa kanini. Athiĩ kũu rĩu ningĩ nĩambie drama. Na nona mũirĩtu ũcio nĩ mũhiku. Ningĩ nĩambie drama, aheo irio ndekwenda. Akamĩra ye ndarĩ anga mairio anga matũ. Ningĩ yani ciugo njũru. Rĩu nĩ drama ta cia kĩ? Icio cia kũrega irio na kĩrĩa? Cia kũrega irio na mĩario, tondũ menye ahũraga thimũ akauga sister ĩyo yakwa mũnyita na moko, tondũ nĩwe watũmĩte oke ethe mũndũ ũcio okaga gwetha gũkũ. Mũndũ ũcio nĩwe, mũndũ ũcio okaga gwetha gũkũ rĩ, nĩ sister yakwa wa connectĩte ore kuma gĩcagi, oke gũkũ. Rĩu koguo mami okaga nĩ ũndũ wake, ndakanyitwo. Mami nĩ anyitĩtwo nĩ ũndũ wa ka brother gakwa actually gokĩte na mũndũ wa thukuru gũkũ. Rĩu nĩko mami akĩrwo amwethe handũ ha brother yakwa ohwo rĩ, na kĩrĩa defilement ti njega rĩ, gũgĩtuĩka mami oke ethe andũ acio me ndũgũ kuma tene, atĩ oke ethe Ũũ no brother yaku na mami kũrĩ kũu rĩ, kũu kairĩtu kau korĩte rĩ, nĩkuo arutaga wĩra. Aya makĩona matikũmũnyitithia tondũ nĩ mũndũ marutĩire wĩra mĩaka mĩingĩ na matikwenda gĩconoko. Makĩmwĩra we tũgũkũhe fare ũthiĩ ũgĩre kairĩtu kau gaitũ, wagacokia rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna na mwana ũcio. Brother yakwa rĩu nona ora okaga kũrĩ ithuĩ, ũyũ warerirwo nĩ mami okaga kũrĩ ithuĩ. Ona gũtuĩka rĩu tũtikĩrĩ wendo, ithuĩ tũhanaga tarĩ andũ raiya, mwacemania ta raiya. Tũtirĩ wendo tondũ tũtikĩreranĩirio hamwe. Kau kanini tũtireranĩirio hamwe. Rĩu tũhanaga tarĩ bamĩrĩ igĩrĩ, rĩu nĩ mwambie story o ta raiya. Mũheanage story ta raiya. Rĩu brother yakwa rĩu rĩrĩa kũratuĩkire nĩoka na kairĩtu ga thukuru tiguo mami ambirie gũtwetha. Tondũ kũrĩa tũrĩ, kũrĩa tũrĩ no ithuĩ tũĩ, ye ndoĩ nginya kũrĩa angĩtũruta. Rĩu koguo na niĩ rĩ, kũrĩa karĩ. Na thimũ nĩ horu ĩrĩa ya brother rĩu kũrĩa athiĩte. Rĩu koguo no ningĩ arutire brother ciakwa icio ingĩ harĩa marĩ. Mami ndoĩ, nĩkĩo anjethire. Koti ũguo niĩ ndangĩanjethire. Rĩu atĩ athi kwa sister yakwa akĩambia kũrĩa. Akĩambia ningĩ scandal. Ambia akĩhũra thimũ. Akĩnjĩra ndĩ hana ĩ. Na acio anyu nĩ mahoririe thimũ. Ndĩmwethere kũrĩa marĩ, ndĩmwĩrĩre kũrĩa marĩ. Nĩgetha ikũrũke athiĩ oe kairĩtu, ye ndarĩ na wĩra wa mũndũ ũngĩ. Arĩ ona bata na kairĩtu kau acoke. Ngĩmũconnect, ndamũconnect na sister yakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ amũikũrũkie. Ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra reke ngũconnect na sister ĩno yakwa ĩyo, ũikũrũkie ũyũ ũtwarwo kũrĩa maikaraga. Anjĩrire ndekwenda kũmuona, na amuona ekũmũhũrĩra stage. Rĩu tondũ nĩko gakĩconnectĩte Njoroge na kairĩtu kau rĩu magoka gũkũ. Akiuga nĩ ekũmũhũra. Auga nĩ ekũmũhũra rĩu niĩ ngĩamba ngĩrenga story tondũ ndiendaga ningĩ athiĩ ningĩ kwambia scandal. No kairĩtu gaka gaitũ nĩ kahiku, nĩ karahikĩte kĩhiko kĩa mbere ningĩ nĩ gatigwo, rĩu harĩa goka kwĩnyitĩrĩra na nĩho hegega rĩ. Rĩu nĩwona ningĩ egũthiĩ athũkie. No rĩu aya brother ciakwa monire mami athiĩ akĩrare kũu hwainĩ ũcio. Mami ndarĩire. Mũthuri wake ahũragĩra thimũ akanjũria kaĩ mami witũ nĩkĩ karĩ kĩa amwĩkĩte ndanarĩa, nĩ aregire irio, auga ye ndarĩaga manyama. Erwo arugĩrwo cũrũ ndekwenda. Rĩu nĩguo sister yakwa akiugire reke tu ũhoro ũcio o ũthiĩ. Na Simon ngũcokie thutha nona kairĩtu gaka rĩu gaka aratwarwo gwako. Nĩ gathũkĩtie macuka ma mami, macuka ma ũrĩrĩ. Kũmathũkia na njĩra ĩrĩkũ? Kũmathũkia mwana ũcio witũ ndagũragĩrwo padi. Ndagũragĩrwo padi nĩ mami. Rĩu kona akethere o kũrĩa nako karĩona. Tondũ ndahotaga gũgatĩkĩra kĩo, ona karuta kũrĩa gĩcagi ndahotire gũgatĩkĩra kĩo ũrĩa gabatiĩ. Rĩu ndakagũragĩra padi, agĩtwarwo gwa cibũ nĩ mwana ũcio. Mwana ũcio akiuga niĩ rĩ ndĩrathiĩ thukuru, niĩ nĩ ndĩrathiĩ gĩconoko-inĩ, ndirĩ padi, ndirĩ kĩ, na ndĩrathiĩ ndureci ciakwa ciothe igathũkĩra thukuru. Nĩguo mami erirwo agũrĩre mwana ũcio padi cia mwaka mũgima. Athome nacio mwaka mũgima na acitware kũu gwa cibũ kana kau nĩ karĩũkaga guoya. Rĩrĩa mami onire mwana ũcio nĩ amũriboti, amũhũrire. Rĩu hau nĩho mwana witũ atigĩire cukuru. Amũhũrire na akĩmwĩra macuka maya makwa morĩrĩ maya wathũkia, ona ingĩgakua goko maigĩrĩre irima-inĩ harĩa ngathikwo goko mathikanĩrie naniĩ. Rĩu ningĩ nĩwaigua nĩ aikia ningĩ ciugo ingĩ, no aikia no thi wĩre acio anyu, ndekũriganĩrwo nĩ ithuĩ, no thi wĩre acio anyu kũu wathiĩ. Niĩ matikanauge nĩ ndamaciarĩte, na matikanauge nĩ marĩ mami. Ningĩ nĩ ongerera ningĩ kĩronda kĩngĩ. Nĩwona ningĩ aikagio wamwĩka ũũ, ona ũngĩmũthi na njĩra njega, acoka agagũikia kiugo, thutha-inĩ no egũkwĩra kiugo nawe gĩtegũgũkenia. Nĩguo. Rĩu nĩwona na ithuĩ rĩu tũkĩmenya ũguo, rĩu tũtiamũhũragĩra, ithuĩ tũtimwaragĩria, rĩu ithuĩ tũtũikaraga ũguo. No na thaa ici tũtimwendaga, niĩ ona thaa ici ona ingĩhũrĩrwo thimũ thaa ici ũmũthĩ, niĩ mathiko ma mami kana baba, to mami, ona baba no thire ta raiya, niĩ ndingĩthiĩ ta Nake baba kĩrĩa. wanyu nĩ kĩeka rĩu? Baba witũ nake rĩ, Ndagũtũ classify ta ciana ciake. Ũmenya aratũtua andũ a gĩbarũa. Na wĩ mwana wake. Ndĩ mwana wake. Wa kerĩ introduction ĩngĩokire mũciĩ cũcũ witũ nĩ ta mũthũngũ, ndiũĩ athũngũ kũrĩa maumaga tondũ andũ ao nĩ athũngũ. Andũ a cũcũ wanyu? Ĩĩ. Cũcũ wanyu nĩ mũthũngũ? Nĩ mũthũngũ tondũ nyonaga andũ arĩa mokaga kũmũcerera nĩ athũngũ. We nĩ mwerũ? Nĩ mwerũ. Aya. Rĩu oka rĩ, ageni ake moka acio athũngũ rĩ, nĩ gũthondekagwo gathering. Andũ magacemania. Introduction cũcũ ndarĩ etĩkĩra ithuĩ tũ introduce ta ciana cia baba, no ona baba ndarĩ etĩkĩra. Baba augire ciana ithatũ na nĩ iria ciarĩte na ikũrũ. Ithuĩ twatigirwo hau Saimo tũikarĩte thĩ ũguo, baba atũtigire itĩ-inĩ ũguo. Athũngũ acio hau kũragio ici nĩ ciana ciao. Baba ndangiuga nĩ ciana ciake, atũtiganirie ũguo. No nĩwe baba wanyu rĩrĩ? Ĩĩ nĩwe. Gũgĩũka gũgĩkuo nĩ kana gake, agĩkuithia kana rĩu ka mũtumia ũyũ wa kerĩ. Akuithia kana, oka rĩu hĩndĩ ya mathiko, tũtikũhũrwo nginya mbica. Ĩĩ gũtũrũgamia kwerirwo ciana iria imwĩtaga baba ciũkĩre. Ndakwĩra ithuĩ tuokĩririe ũguo na sister ciakwa. Tondũ nĩwona tũtiakĩrĩ hĩndĩ ya ũthũ nao. Tuokĩra twarũgamio raini-inĩ ũguo, cũcũ okĩririe ciana iria imwĩtaga baba ciothe. In total, yani kĩnjumũra, ciana iria imwĩtaga baba ciũkĩre, rĩu ciokire ciothe ta ciana nginya cia airu aitũ, airu a baba, rĩu airu a mami, mokĩririe othe. Atĩ othe nĩ mamwe. Ĩĩ, icio rĩu nĩcio augire ciana cia baba. Ithuĩ tũkĩrĩra mathiko-inĩ andũ meciragia tũrarĩra nĩ mwana. Na ithuĩ twarĩraga nĩ bitterness tondũ baba itũ nĩakĩregire gũtũ include atĩ ithuĩ twĩ ciana ciake. Tweciria kamũtugo kau no korwo nĩ karĩthiĩ ũguo gathire. 2013 cũcũ rĩu wa mwena cũcũ mahikĩte marĩ atatũ, gwitũ cũcũ nĩ atatũ. Cũcũ akua, twecirĩtie baba ningĩ na nĩwe MC nĩ egũtũrũgamia. Ndatũrũgamirie, arũgamirie angĩ rĩu aya mwena ũyũ na akiuga rĩu icio nĩcio family yake. Ndĩraikara ndĩrekaga challenge Saimo TikTok ga challenge ngwĩciria gatanamũkenia, kaũndũ gatanamũkenia. Akĩambia kuga atĩa? Ngiuga aciari arĩa matigaga ciana tondũ ndĩronire sister yakwa nĩ arathĩnĩka mũno nginya Mombatha. Sister yakwa athiĩ anyitĩrwo Shimoratewa, athiĩ anyitwo Mombatha, anyitwo Shimoratewa, ararĩ Shimoratewa. Njera. Ĩĩ. Ngĩhũrĩra baba thimũ ngĩmũria baba, rĩu mwana ũcio witũ rĩ, tondũ nĩ kũra arora rĩ, nena kana kanini, nĩ arĩ kana kanini. Ngĩmwĩra ona tũgĩtigane nake tondũ nĩ akinyirie mĩaka 18 ĩ, nĩ akĩnyitwo, ĩ gaka kangĩ enako gakenge. Baba anjĩrire atĩ Sera kũrĩa arĩ no gũtheka aratheka ndarĩ na thĩna. Ngĩmũria baba ma mũndũ no atheke njera? Ndarĩ cuguri. Reke njuge in short, ndarĩ cuguri na ciana ciake. Ithuĩ ndarĩ atũcugurikĩra. Ũguo rĩu nake? Ĩĩ onake niĩ ona ingĩhũrĩrwo thimũ thaa ici. Rĩu ndeka challenge TikTok ngwĩciria ĩramũtura mũno. Yamũtura rĩ, agĩũka ngĩkĩra kaũndũ, he kaũndũ kairũmbo ndainaga ng'ombe ni ng'ombe tu no nĩ ndeinagĩra. Ngĩandĩka hau ng'ombe ni ng'ombe tu. Baba nake agĩkomenti haha thĩ, ngĩona komenti TikTok akiuga ng'ombe ni ng'ombe tu. Ngĩona rĩu challenge ĩrĩa ndekĩte mbere ya kuga ũhoro wa aciari matireraga, aciari matareraga ciana mũtikaneterere ciana imwĩte baba kana mami. Nĩwona? Ngiuga rĩrĩa ndaugire ũguo baba anga nĩarakarire. Ngĩona rĩu nĩkĩo egũkomentaga challenge-inĩ ĩno. Na rĩu ngĩona nĩanjĩkĩrĩra lawama. To arahũragĩra sister yakwa akamwĩra kũu rĩ, ona kũngĩkenda gwakwo, gwitũ gũtirĩ nyũmba, gũtiatigirwo nyũmba yotirwo yothe. Nĩ acio matigirwo kũu. Rĩu akiuga kũu ona mũndũ angĩkenda gũtikanakwo nĩ mũndũ, mũndũ ndakanake. Rĩu nĩwona rĩu ningĩ kĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩ. Ningĩ ningĩ baba aria na bado ona baba no arĩtie mĩario. Ona thutha ũcio baba no aragia, nĩ arĩ ona maũndũ atwaragĩria tondũ nĩ augaga, no nĩ atũratwĩraga mũno mũndũ ũgabuata maitũ ũguo agakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu tũtiamenyaga akiugaga ũguo nĩkĩ. No mĩario ĩrĩa ithuĩ anagĩtwĩkĩra atĩ ya gũtũkacirĩ, no ĩyo tu ya gũtwĩra tu mũndũ ũgabuata mamu wanyu agakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Ũguo rĩu baba itũ ũguo rĩu nĩguo aikaraga. No nona rĩu nĩakĩgĩire family. Ithuĩ na ithuĩ tũgĩthiĩ na njĩra citũ, rĩu gũtirĩ mũndũ wĩ cuguri nake. Nĩona thaa icio ona ingĩhũrĩrwo thimũ. Ona ingĩhũrĩrwo thimũ niĩ ndingĩrĩra. Kana atĩ nyone tarĩ mũndũ atĩ niĩ no nyonire tu o ũrĩa athiaga mathiko ma andũ arĩa angĩ noguo ingĩthiĩ. Ĩĩ. Ndakwĩra rĩu hũma nĩ haritũ ĩ. Tondũ Ngai rĩu marĩ. Na rĩu rĩ, inyuĩ we nĩ ũrĩ wacokeria mamu wanyu kana baba wanyu ũru? Ĩhĩ. Ona ndirĩ ndageria tondũ niĩ Saimo ndĩ mũtaũku ũhoro wa kĩrumi. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ kĩrumi. No ũcio no mũciari na nowe ũnjiarĩte. Angĩgweta kaũndũ no goke kanyite ciana ici, ciana ciakwa no cinyitwo nĩ kaũndũ mũciari angĩaria. Na nĩ epukaga mũno. Ũkaneka kaũndũ ona ũguo ndekire challenge ĩyo rĩ, ndacokire ngĩcokera. Ngĩona ona ndibatiĩ kũmũhĩtĩria pia tondũ no mũciari. Ũguo matũtigire rĩ, Ngai nĩakamarĩhĩria. Ĩĩ, no sister akwa augaga makarĩhĩrio kĩrĩa gĩkuũ kĩũru tondũ nake ndagĩkorwo na cuguri nao. Sister yakwa auga o makarĩhĩrio na gĩkuũ kĩũru, mũndũ akonja age mũndũ ũngĩ ũka kũmũrora, tondũ o matirĩ rĩndĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ rĩndĩ yani gũkanarora aciari after. Ĩĩ, no rĩu niĩ kĩrĩa kĩmakagia tu no ciana citũ. Rĩu kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩrũgamĩtie? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Brother ciakwa, temptation cia kwĩyũraga nĩcio nyingĩ. Brother yakwa arangorete akanjĩra arenda gũthiĩ kwĩyũraga, akĩnyonia ndawa ũũ, akĩruta ndawa mũhuko, akĩnjĩra arenda gũthiĩ kwĩyũraga. Ngĩmũria, "Ndũng'ũ, ũreyũraga nĩkĩ?" Akĩnjĩra, "Niĩ ũmũthĩ ndirarara, karĩ ndombanĩirio na mathĩna na ngĩrerwo na mathĩna, ningĩ nĩ niĩ ũyũ ndirĩ handũ ndĩrũgamĩtie, gũtirĩ mũndũ witũ ingĩthiĩ ũguo njĩre nengera." Nĩguo anjĩrire kĩrĩa kĩratũma nĩ nyũmba yake yakĩrĩ hinge hĩndĩ ĩyo. Ngĩthiĩ ngĩetha o ũguo mbia, ngĩmũnengera. No mũthenya ũcio korwo ndiakoranire na brother yakwa, mũthenya ũcio nĩ ndawa thiaga kũnyua. Niĩ temptation ciao cia kwĩyũraga icio na nĩcio cimakagia, to mwana akwĩraga, "Niĩ no ngwĩyũraga." Temptation icio, niĩ mũthenya ũmwe ngokĩra ndemeng'ania niĩ na ndĩyũrage, ũguo nĩguo ugaga. Atemeu? Ta rĩngĩ ũmwe tarĩu anjĩraga mũtumia na, na mwana na makuothe, ndagatiga mũndũ thĩ ĩno agĩthĩnĩka. Kai, ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno, tondũ ũhoro wĩgiĩ mwana na mũciari rĩ, nĩ ũhoro niĩ nyonaga wĩ mũritũ hakwa, tondũ ndũngĩkorwo na yani mũciari rĩ, mũciari, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ. Na maandĩko macio makauga atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo ũtũre matukũ maingĩ bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Kwanza rĩu mau nĩ maathani maugĩte ũguo, maathani marĩa Ngai aheanire. Na oho thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 6 kwambĩrĩria 4 nĩ riugaga atĩrĩrĩ, ona ngũthoma ibuku rĩrĩ rĩa rĩrĩ rĩa Efeso 6, Ephesians 6 verse 1 riugaga atĩrĩrĩ, "Inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ." Ũguo ũngĩaga gũtĩa mamu wanyu na baba wanyu rĩ, wa mbere ndũngĩgacĩra. Ndũngĩgacĩra. Nona wa kerĩ, ndũngĩtũra mũno. Haya, verse 4 kauga atĩrĩrĩ, "Na inyuĩ maithe rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũruta na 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 mo, mũrutanĩre ona mũtaranĩre ũrĩa wa Mwathani." No anyita? Ĩĩ. Ũguo rĩ, mwana nĩ arabatara gũtĩa Mamu wao na baba wao nĩguo agacĩre na nĩguo atũ atũre. Nake mũciari rĩ, nĩ arabatara gwĩka atĩa? Kũrora ciana, gũtĩa ciana onake, tuge he part ndakacikĩre kĩnyiria. Ndakanacirakarie. Rĩu niĩ ndathoma maandĩko macio rĩ, nĩ makaga mũno mũno mũno, tondũ wa mbere, we wĩ ta mwana rĩ, nĩ ũrabatara gũtĩa mũciari nĩguo ũgacĩre, na waga gũtĩa mũciari ndũngĩgacĩra. Wa kerĩ rĩ, ũkerwo mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Ũguo mũciari rĩrĩa aria mĩario mĩũru igũrũ rĩaku, wende kana ndwende, mĩario nĩ gũkuma thu thutha. Thutha. Rĩu kĩci-inĩ yaku rĩ, ĩkamakia mũno na ngamaka mũno nĩ ũndũ wa mamu wanyu, tondũ wahe rũgano rwake, ndamũthikĩrĩria, ndaigua ũrĩa hana rĩ, nĩ ndaigua hau hena gathĩna. Ona baba wanyu taguo, tondũ nginya nĩ areka atĩa, nĩ arauga nĩ ararega nginya kũmũ introduce mwĩ handũ. No rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, my sister, no nyende ũhoe Ngai mũno akũninĩre bitterness. Nĩwanyita? Ĩĩ. We ndũrĩ na kĩrathimo ũkuĩire mamu wanyu, ndũrĩ na kĩrathimo ũkuĩire baba wanyu. Mamu wanyu ona arwara rĩ, kana baba wanyu arware, age mũndũ wa gwĩka atĩrĩ, wa kũmũrora rĩ, ndarĩ kĩndũ aka benefit nakĩo kuma kũrĩ we. We nĩwe ũkagaya kĩrumi, tondũ ndũnamũrora eta mũciari na nĩ wamenya. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ũguo mũciari ndarĩ kĩndũ arabatara kuma kũrĩ we. We nĩ ũramũbatara makĩria. Nĩ ũramenya ũguo? E mũrwaru tu, wĩigue nĩ mũrwaru, wage kũmũrora, wĩna ituĩro. Kana nĩ mũraria kana mũtira? Tũtiraria. You see, ũguo nĩ ũrabatara ũngĩ. Nĩwe, niĩ nĩ ndĩramũbatara. Nĩwe ũramũbatara. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ ta Saimo, maya ti matua ndĩratua, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũheana namba yaku hana no ũkũhũrĩrwo nĩ andũ. Ĩra Ngai akũninĩre bitterness gatagatĩ gaku na mamu wanyu na gatagatĩ gaku na baba wanyu. Ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona angĩkua ndingĩmũrora, ndingĩmũrora na ndingĩthi kũmũthika. Ĩra Ngai akũninĩre ũndũ ũcio tondũ ndũkagĩa na mũciari ũngĩ. Kwĩragwo mamu wanyu ona angĩkorwo e mũrogi nĩ mamu wanyu. Mamu wanyu ona angĩkorwo e mũgũrũki nĩ mamu wanyu. Ndũkona ũngĩ. Na Ngai nĩ oĩ ũguo. Wanina bitterness ĩyo rĩ, ũkorwo na ũndũ ũcio wa kwĩnyihia atĩ ona ũngĩcemania na mamu wanyu harĩa kana nĩ agũkũruma kana ndagũkũruma rĩ, no ũmũcabu ta mamu wanyu. Nĩwanyita? Ũkorwo atĩ ũngĩcemania na baba wanyu harĩa rĩ, kana nĩ agũkũgũtha kana ndagũkũgũtha rĩ, no ũmũhe gĩtĩo tau ta baba, ta baba wanyu. No rĩu thaa ici ũhana ũguo nĩ ũhũthũ mũno mamu wanyu akũgũthe ũmũrume ũmũcokerie kiugo. Nĩ ũĩ ũguo? Wambe ũhoe Ngai akũninĩre bitterness nawe wĩtĩkĩre kũnina bitterness. Ũndũ ũngĩ, mamu wanyu ũguo mũikarĩte mwĩna distance rĩ, ona amba wĩikare ũguo no ũmenyage atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ũru na mami. Mami angĩkua no thiĩ ndĩmũthike ta mami. Mami angĩbatara no ngũthũke na ihenya mũno. Mami angĩbatara karatũ ndĩna kĩndũ no ndĩmũgũrĩre. Tondũ reke ngwĩre, we nĩwe ũramũbatara. Ndiũĩ kana nĩwanyita? O ũrĩa matukũ marathiĩ rĩ, gũgĩthiaga na mbere rĩ, Ngai ahota gũgacenjia ũ? Mami. Ngai ahota gũgacenjia ũ? Mami. Kana baba wanyu. Kana baba itũ. Kũngĩgoka ũndũ atĩ baba wanyu nĩ aikara thĩ, kana nĩ akũra, auga nĩ arenda ciana ciake rĩ, no kũnyitana mũkanyitana. Mũmenye ũyũ nĩ baba. Nĩwanyita? Mũngĩikara thĩ mwĩta ciana cianyu mũcire muge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twagimarire nĩ twanenehire rĩ, mami nĩ atuĩkire ona nona nona nona, tũgwĩka atĩa? No ũyũ nĩwe mami. Nĩ mũkanyitana, mũmũkore. Mwarie rĩu ta andũ agima. Nĩwanyita? Angĩkamũkĩra, angĩkamwamũkĩra nĩ sawa. Angĩkaga kũmwamũkĩra rĩ, we tiwe wĩna thĩna. Bata we nĩ ũninĩte ũru wa ngoro, ndũrĩ na thĩna na mamu wanyu, atĩ mamu wanyu angĩgũbatara no akuone, mamu wanyu angĩbatara ciringi 100 no ũmũhe, mamu wanyu angĩbatara, nona he handũ hakinyaga rĩu ũkona atĩrĩrĩ, haha reke ndĩtue kĩrimũ. Nona tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo, kĩrumi kĩa mũciari rĩ, na ti nĩ ndĩrauga ũguo rĩ, ĩnũĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa kĩũndũ kĩu Ngai akĩũmbire, no ũma nĩ atĩ mamu wanyu kana nĩ mũraranĩria kana mũtiraranĩria, wĩtĩkie ũguo ndakwĩra, mũtumia ũcio akorwo nĩ aragia mĩario mĩũru igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, nĩ ũkuona thĩna. Nĩ nguona thĩna tondũ ona ta thaa icio rĩu nona mĩario no ĩtũbuataga. Ona okorwo tũtiarĩ na hĩndĩ ĩyo tũtieyũĩ, tũtiarĩ mwana ũngĩmũruma. He tũkoretwo tũkĩhunjia haha mũno na Bishop Shama ũhoro wĩgiĩ aciari ta acio, tondũ onake nĩ anjĩraga mamu wao, kwanza anjĩraga mamu wao athiaga akoya nyoka agoka agathika nyũmba gwake nyũmba tondũ arenda kũmũnina. No rĩu mũthuri ũcio kĩrĩa ekire, etuire kĩrimũ, akiuga ũyũ nĩ mami. Na ndahĩtia tu, hĩtie kĩrathimo gĩake, arie ciugo njũru, ahinge matũ, ahinge maitho, gũtũra na thĩna. Rĩu atũraga ethinĩkagĩrĩria harĩ we, rĩngĩ akamũtwarĩra indo, akamwĩra thiĩ na kũu ndikwenda indo icio ciaku, we wĩ mũrogi. Nĩwanyita? No rĩu kĩrĩa ekaga no gwĩka atĩa? No gwĩthing'ĩrĩria. Gũtua kĩrimũ, wathiĩ waingatwo ũgathiĩ. Tondũ reke ngwĩre, nĩ ũru mũno, na ndirauga nĩ wega ekĩte, no nĩ ũru mũno atĩrĩrĩ, ũkauga mami witũ nĩ akuire no tũtiaiguanaga, mami witũ nĩ akuire no ndiathire mathiko make, tondũ kaũndũ kau rĩu gathiaga kagwatanĩtio nginya gwĩ ciana, ũkore ciana ciaku nacio nĩ mwagĩa na difference ta icio. Nĩwona? Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aciari arĩa rĩu mena mĩtugo ta ĩyo, tondũ we mũciari nĩwe mwana nĩ erwo agũtĩe rĩ, na mwana nĩ aheo consequences, erwo arega gũgũtĩa rĩ, ndagũtũra matukũ maingĩ, na ndakũgĩa na kĩrathimo, gũtirĩ na thĩna, mũciari ũcio nĩ awin, na no tuge rĩu nĩ acindĩte maũndũ mothe. No rĩu we rĩ, tondũ mwana nake we ũkĩrĩ igũrũ rĩa kerĩ, we nawe no wĩ igũrũ rĩaku, nĩ Ngai, nĩ Ngai. Nĩwanyita? Ũguo ma warega waiguithia mwana ũyũ ruo, nĩ mũranyita ũrĩa maandĩko haha marauga? Maandĩko maya marauga atĩrĩrĩ, na inyuĩ maithe rĩ, maithe rĩu nĩ ithe ti mũtumia na mũthuri, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre na mũtarĩre ũrĩa wa mwathani. Ũmenye we nĩ Ngai wĩ igũrũ rĩaku. Ngai, o maandĩko macio maugĩte, mũciari nĩ Ngai ya kerĩ, ũguo hena Ngai ya mbere. Ngai ũcio ũkũhete maũndũ maya, rĩu ũcio nĩwe ũgũgũcirithia, ũcio nĩwe ũgũgũtuĩra cira, nĩwe ũgũkũjudge. Ũguo ndũgecirie wĩna mũhaka, wĩna mũnyaka. Aciari arĩa mũkagĩrĩra ciana cianyu oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi, Ngai nĩwe ũroraga ciana icio, Tondu riria wathinĩkania mwana ũcio na wamwĩra ndagagwĩte baba na ndũkanjĩte mami rĩ, mwana ũcio nĩ ithe ndagĩtigue mwana wa ngoriai, tondu ndakĩrĩ na aciari. Ithe wa mwana wa ngoriai nũ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Mwana ũcio rĩu nĩ Ngai ũkũmũrora, mwana ũcio nĩ Ngai ũkũmũrũĩrĩra. Ũguo ona mwana waku aherithĩka, onawe ndũrĩ hĩndĩ ũkona wega. Ona angĩkorwo wĩ mũthuri na wathiĩ wahikania wagĩa na ciana ingĩ, ciana icio ciaku gũtirĩ hĩndĩ ikagĩa na thayũ. Ũrĩtũraga wathũkũma mbia ũgathiĩ mathibitarĩ, ciana icio cikaneneha cigwĩke mathara na cikũhũre. Na ndiraria ũguo atĩ o njarie, nĩ maũndũ nyonete na ngaigua na maitho. Ũgakora mũthuri nĩ ateire ciana ciake na ndaciroraga. Ciana ici athiĩ kũrora agĩciria nĩcio ciake rĩ, ũgakora ciana icio rĩngĩ nĩ cingĩrĩra maũndũ, nĩ cingĩrĩra bangi, nĩ cingĩrĩra onacio citirĩ na maica, onacio nĩ cingĩrĩra macohi, ũkaigua nĩ ciokire cikĩhũra ithe, no anyita cikamũtũria na stress na ciagago. Tondũ reke ngwĩre, mwana ũcio Ngai akũheire na gĩtũmi, we wĩ ta mũrori wa mwana ũcio, gũtuĩke atĩ nawe we ndũkũhota. Nĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marahoya ciana na Ngai ndara kwĩna mũndũ ũtũire ũguo atarĩ nginya mwana. Ndarĩ nake. Gwakinyire mũthenya ngĩũria Ngai nĩkĩ, Ngai ũheaga andũ arĩa matabatiĩ ciana, arĩa marakũhoya. Tondũ ta rĩu niĩ ko ndaciarĩtwo rĩu mũciĩ wĩna wendo rĩ, nona mũciĩ wĩna aciari manyitanĩire, Simon ndĩna ma ona ithuĩ tũngĩrĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Ndũkerire my sister, tondũ kũu waciarirwo nĩkuo Ngai endire ũgĩe ũguo. Nĩkuo Ngai endire njiarwo. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ndaigua rĩngĩ baba wanyu nĩ mũndũ wa online, na ona mamu wanyu rĩngĩ no one video ta ĩno, mamenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũroraga ciana ta ici. Na mwana ta ũyũ tondũ ndangĩhota kwĩrĩhĩria na ndangĩhota gũgũikia mĩario kana gũkũruma rĩ, Ngai nĩ arĩhanagĩria. Menya ma ndũkanahũrwo nĩ Ngai, menya ma ndũkanakũre, ũigue nĩ waringwo na kĩmũrimũ ĩ, ũigue nĩ waringwo na kĩũndũ ĩ, ũtũrage wheelchair-inĩ. Ciana icio hihi ũreciria nĩcio ciana ciaku rĩ, citingĩũka gũkũrora, citingĩenda gũkuona, cikũhũrage wĩ hau wheelchair-inĩ ĩyo, ũgathiaga ũgakoma thibitarĩ ũkaga mũndũ wa gũka gũkũrora. Please, mwimenyererei mũno. No na aciari arĩa mũreka ciana cianyu ũguo mwimenyererei mũno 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 mũno. Mwana ta ũyũ kana mũirĩtu ta ũyũ nĩ athiaga akarathimwo nĩ Ngai, ũkarigagwo harĩa ũngĩmwambia. Na we wĩ mũciari ũgaconokaga thutha-inĩ. Tondũ ndĩna macaimo thaa ici, ko ndĩna mbia, ko ndĩ mũrathime, gũtingĩnaga ũna ũmwe wa gũkananjetha kũnjũria. Ngai nĩ agũkũrathima my sister. Kĩndũ kĩrĩa ndakwĩra rĩu ona kĩrĩa kĩngĩtũma wĩhingĩrĩrie irathimo ciaku rĩ, nĩ bitterness ĩyo ĩnayo. Ngai ĩkaga atĩrĩrĩ, Ngai aroraga ngoro ya mũndũ. Na ũngĩkahoya kĩndũ Ngai age gũkũhe rĩ, ũmenye Ngai nĩ arona ndũrĩ qualified kũheo kĩndũ kĩu. Ngai nĩ arora ngoro yaku. Ngai ndũngĩmũhenia. Ta rĩu niĩ ndĩ Simon no ũhenie. Ũke ũthekie ũnjĩre Simon ũngĩhe ngiri 30, na nyone mũirĩtu ũyũ nĩ mwega mũno, tondũ ndarora ũthiũ niĩ ndingĩona ngoro ngũhe. No Ngai aroraga ngoro akona mũndũ ũyũ na ingĩmũhe mbeca ici ndĩramũhe, ngũmũhe athiĩ ambie gũturithia andũ, athiĩ ambie gwĩka aciari ake matharau, athiĩ nona ũguo ndakũhe, ndangĩkũhe nginya atigĩrĩre rĩu no wathondeka ngoro ĩyo yaku. Nĩ ũthondeke ngoro. Ithuothe, o ithuothe. Inyuothe. No rĩu gũcokanĩrĩra kũu nĩkuo thĩna. Niĩ ona pastor, tuge mapastor marĩa maratwĩrorera, kana mabishop mũndũ wĩna kĩrĩa wa igũrũ, nĩwe ithuĩ thaa ici ona no kwĩhoera no wĩhoere, no kwĩna mũndũ wĩna ũtaũku makĩria, ũngĩhota gũtũnyitithania ciana citũ twambe tũnyitane, o ithuĩ ene twambe tũnyitane. Ona amba ũtigane nacio. Tigana nacio, mbara cia famĩlĩ nĩ nditũ, thiĩ ũthondeke haku. Nona haku. Ũmenye niĩ ũnjĩrĩre wĩtagwo atĩa? Mary Wanjirũ. Niĩ ndĩ Wanjirũ rĩ, ndirĩ na ũru na mami. No wauga ndũrĩ na ũru, uhakikishe ma ũramaanisha ndũrĩ na ũru. Atĩ ona no woe thimũ ũguo ũhũrĩre mami kwerwo atĩa ũrĩa ũkuo ĩ, nĩ ndagũtũmĩra 200 gũra gacukari. Baba kwerwo atĩa ĩ ũrĩa ũkuo, nĩ ndakũgũrĩra ga credit. Ndirĩ na ũru na mami na ndirĩ na ũru na baba. Ndirĩ na ũru na sister yakwa na ĩmwe kana brother yakwa na ĩmwe. Ngai ambagĩrĩria na mũndũ ũmwe. Ngai akwambĩrĩria nawe, wage ũru nao na akũrathime, ũhote kũnyitithania acio angĩ. Ũhote kũnyitithania angĩ. Na rĩu thaa ici no ũthiĩ kwambia gwetha acio angĩ atĩ muge mwambie kũnyitana ngakĩ ngakĩ, mbara yambĩrĩrie. Nona hatirĩ ũndũ, amba ũthondeke haku. Nĩwanyita? Na wathondeka haku Ngai nĩ agũkũrathima, na ũhoyagĩre nginya aciari acio aku. Mũndũ nĩ amahoyagĩra, ũkahoera mami, ũkera Ngai nĩkĩ kĩagĩrĩire gatagatĩ gakwa na mami, thondeka ngoro yake, tondũ ũcio nĩ mami, nĩ ndĩrabatara kĩrathimo gĩake. Nĩwanyita? Thondeka ngoro ya baba, tondũ ũcio nĩ baba, nĩ baba, nĩ ndĩrabatara kĩrathimo gĩake. Na weka ũguo my sister rĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agarũraga maũndũ. Ngai nĩ ekaga maũndũ manene mũno marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka. Nĩwanyita? Ũguo ndũkamakue. Mathiĩ kahora o ũrĩa ũkũhota. Waigua nĩ akũruma mweherere wethiĩ wĩikarie. Nĩwanyita? Ndũkauge ndũngĩmũthika. Nĩwanyita? Nginya Ngai ageka atĩa? Kana rĩrĩa akaigua ciugo, aigue ciugo cingĩhota gwĩka atĩa? Kũmũgarũra. Na njokere hau rĩngĩ njuge aciari arĩa mũmenaga ciana cianyu hatarĩ gĩtũmi, mwĩna ituĩro. Mwĩna ituĩro kuma kwĩ Ngai. Mwĩna ituĩro inene mũno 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 mũno. Na gũtirĩ mũndũ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya gũtirĩ mũndũ wĩna ituĩro inene, gũtirĩ mũndũ wĩ ituĩro inene ta mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku. Ta rĩu ahunjia arĩa mahĩngĩcaga acirika, we wĩna ituĩro inene gũkĩra mũcirika. Aciari arĩa mũthinĩkanagia ciana cianyu, ituĩro rĩaku nĩ inene gũkĩra mwana ũcio. Wĩtĩkie ũguo ndakwĩra. Tondũ we nĩwe ũtuĩtwo mũrori wa mwana ũrĩkũ? Mwana ũcio angĩũra, rĩu we nĩwona kũrĩa guothe ũrĩte na maũndũ marĩa mothe waneka moru marĩa wagĩrĩirwo kũtarwo nĩ mamu wanyu kana kũgaidwo nĩ mamu wanyu, we tiwe ũkorio mehia macio. We nĩwe ũkorio maũndũ macio mothe. Ndiũĩ kana nĩwanyita ũguo? Ũguo hau mũmenyerere mũno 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 mũno. Ningĩ rĩu rĩrĩa wathinĩkania mwana rĩ, ũrenda gũtiga rũciaro rwaku ruothe na thĩna na mĩnyamaro. Kana ũguo atũruma ta rĩngĩ na ta thaa icio na mami nĩ gũthĩnĩka, nĩ athĩnĩkaga biũ. Nĩwonaga ti mũndũ stable. Ko nĩ atũrathime ona ithuĩ onokorwo ndarĩ na kĩrathimo atige gũtũikagĩria ciugo icio cia raana rĩ. No nona ithuĩ Simon tũngĩrathimwo ona nĩguo wega ona ugage ng'ania rĩ, ena kĩna harĩa ũguo mwana wakwa. Onake njĩra ciake igũkĩhingũka. Ndũngĩtuĩka atĩ ũgũthiĩ kũhinga njĩra cia mũndũ ciaku ihingũke. Onake ũguo noguo ahana. Onake atũragiĩkaga ũguo. Hatirĩ ndangĩ succeed, ndangĩthiĩ kwaria ma tondũ we agũkũruma nake Ngai uge he ũguo we kaĩ wĩna watho ũrĩkũ, kaĩ wĩna wathani ũrĩkũ, ũrume mwana naniĩ. Onake athĩnĩkaga ũguo. Onake Ngai athiaga kũhingire njĩra ũguo. Ũguo ko no mũtaũkwo maũndũ ũrĩa makoragwo mahana surely. Ona to mamu wanyu kana baba wanyu kana mwana waku, ona mũndũ ũrĩa ũngĩ mũrata waku, tiga gũthiĩ kũmwĩka ũru. Yes, nĩ ũkũmwĩka ũru, no anjĩka ũru. Ĩ Ngai nake agũgwĩka atĩa? Kamũtaroraga ũguo inyuĩ kana mwĩciragia atĩa? We wĩciragia wagũire gũkũ thĩ rĩu we nĩwe wĩyathaga. Ũreyatha wĩ taũ? Ũngĩfanya mtu mwingine vibaya, mabaya yanakufuata. Weka mundu uri ungi wega, mawega kana tiguo kwiragwo. Ika wega na withiire. Tenda wema nenda zako. Hiyo mema yatakufuata. Tenda mabaya nenda zako, hayo mabaya yatakufuata. Ruma mundu uri ungi irumici kume thutha. You see? Uguo ri, ngwiciria hau ni nda make it clear. Ni wega aciari. Ona angikorwo hihi ni uraigua mwana ucio nduramuyukia na nduramwenda ri, ndumuikare haraihu. Kana umie ũguo na magũrũ na wathiĩ rĩ ũkire tu. Na ndũkamwarĩrie. Akũhũrĩra thimũ rĩ, mũtangĩkĩaria mwaka. Na no kwerwo atĩa, ng'ania ũrĩa ũkuo ĩ sawa thengio. Agũtũmĩra kagana ndwamũkĩre. Ngai arathime mwana ũcio. Akũrore. Na mũciari wĩna kĩrathimo kĩnene mũno kwĩ mwana waku. Na wakĩmũruma, mũrume nawe Ngai akũrume. That is the point. Mũruma ciana ciaku nawe Ngai akũrume. Ũgũtũra ũrũraga. No tũre na mathĩna matahana na mamĩrimũ. Uiguage mara ena cukari, mara ena stroke, mara ena ki, ma ugonjwa zenye hazikai. Ona warĩma irio citingiumia. So, rĩu njugaga gũthiĩ baba rĩ. Baba nĩ wonage na ũtaũku, no ũmũthiĩ na njĩra ĩngĩ, ona ũngĩmũhũrĩra thimũ, tiga nĩ harĩa akwĩraga busy, no kũmũthiĩ baba nĩ hahũthũ. Ti ta mami rĩu. Mami nĩwe nyonaga he haritũ gũkanaria nake. No angĩkorwo baba wanyu nĩ ena njĩra hũthũ, etha mũthuri ũcio. Ona akorwo ena busy rĩ, mwethe nginya harĩa rĩ, thiaga ũkamuona baba kwerwo atĩa, ngũkĩte o gũkuona. Tondũ nyingĩ reke ngwĩre ciana onacio rĩngĩ nĩ ciĩtagia tondũ wa rĩrĩ, ndũngĩtuĩka atĩ rĩu we nginya baba wanyu ndũĩ harĩa akoragwo, ndũĩ kũrĩa aikaraga, ndũrĩ wamwetha, ona mũthuri ũcio angĩkĩiguaga ũru harĩa arĩ. Nĩ aiguaga, nĩ njiguaga akĩina kaũndũ kau. Yes. Tondũ ndĩmwĩrĩga 2012, nona 2012 ndaumire mũciĩ na ndirĩ ndamwona. Ona korwo no we kwaria marĩ. Ndirĩ ndamwona. No ũkene. Aca. Ndũngĩkena. Ona icio ciana rĩmwe nĩ cihĩtagia. Ona cũcũ wa mami rĩrĩa aretanire rĩ, atwĩrire tũhiũhio na ihenya atanakua rĩ tũituo nĩ baba, no rĩu nĩa ithuĩ twahanire ta twahurunjwo gũtirĩ. Tigana nacio. Thondeka, ndakwĩra we ũthondeke haku. Nĩwanyita? Reke ngwĩre ona korwo we ciana ici ciaku rĩ, wĩiguaga atĩ mwana nĩ athire rĩu ena mĩaka 10, ndahũragĩra thimũ, ndarĩenda kũmenya kũrĩa ngoragwo. We no ũkene. Ona we ũngĩkĩruma ciana icio. Ndũngĩkena. You see? Ona we rĩu wĩtue rĩu ũhĩga nawe. Nĩwona? Ona wĩtue kĩrimũ. Ũgathiaga ũkarora ũmenye harĩa mũthuri ũcio akoragwo. Geraga homa baba ona ndiuma na kĩndũ ĩno nĩ ndauga hĩtũkĩre haha njĩke atĩa? Ngũgeithie. Kũrathiĩ atĩa? Famĩlĩ yaku ĩhana atĩa? Mũthuri ũcio nĩ agũkena. No nake akũrathime. Nĩ ngũgeria. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ti kũgeria. You have to do it. Thiĩ ũhoe Ngai akũninĩre ũru ũcio. Nĩwona? Tondũ rĩu mbara cia baba wanyu na mamu wanyu ndũngĩingĩrĩra. Ndingĩhota. Nĩwanyita? Ndũĩ nĩkĩ mamu wanyu ekire baba. Baba na angĩkorwo Ndigũkĩenda gũthũkia no angĩkorwo mamu wanyu nĩ araruta drama ta icio rĩ. Ũreciria baba na wanyu no igua angĩmũ- kiugo kĩrĩa atũraga atwĩraga Mm. ũrĩa ũgatũkia mami yakwa na thĩna mũingĩ mũno. Mũthuri ũcio nĩ aramenya ũrĩa arauga. Na ndarĩ atiga gũtwĩra. Yes. Augaga o ũguo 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 Ĩni. acokeraga maita maingĩ mũno. Na na onawe ndũgũkĩmena mamu wanyu. Ndũkũmũmena. Tondũ mamu wanyu nĩ mamu wanyu. Nĩwe Rĩu difference ũnjiarĩte. icio Na nĩ ndũngĩaga atwĩraga ũguo. Mm. Ye nĩ augaga, baba nĩ augaga ũguo. Mũtikanamene mamu wanyu tondũ nĩwe ũmũciarĩte. Mm. Ĩĩ, ta rĩu thimũ kwĩ thimũ yahũrirwo kuma kũrĩa ahikĩte. Gũgĩtuĩka andũ acio rĩ marenda gũka gwitũ. Rĩrĩa kwahũrirwo thimũ mami ahũrirwo augire ye rĩ to nginya oneke. No baba he kiugo anjĩrire akĩnjĩra tiga nake. Angĩkorwo ndangĩoneka rĩ, ndĩho. Nĩguo. No nokorwo ndĩho, ũcio no mamu wanyu. Mũmũkuage ũguo ahana. Very true. Ĩĩ. Rĩu we ũkwenda ũikare baba wanyu hakuhĩ o kahora o kahora. Ĩĩ. Mũgetagie mũhũragĩre gathimũ wona igana mũikĩrie mũgacea nake tũmaũndũ ũkamũcerera mũthuri ũcio ũgũthiĩ ũwinĩte ngoro yake. Nĩwanyita? Rĩu ona mamu wanyu ũgũthiĩ ũguo nake ũkore nĩweka atĩa? Nĩndamũwini. Nĩwamũwini. Na njĩra ciaku cithiĩ ciĩkĩte atĩa? Cihingũke. Cihingũkĩte. Tũtige kũmatuĩra ona ũtokona inyuĩ. Nake Ona ona akorwo no korwo baba wanyu angĩikara hau maũndũ Awe marĩa karũgano angĩaria. gaitũ. Uge reke ngwĩre nona ciana ici Saimu. Cikoragwo cinyimĩte gĩtĩo. Ciana ici citihũragĩra thimũ. Ciana ici na gathimũ no kanyamũ kanini tu gakũhũrĩra mũthuri ũcio kene. Ciana ici ona citiũĩ kũrĩa njikaraga. Ciana ici ciĩkaga ona mamu wanyu no akorwo angĩheana rũgano ta rũu. Geria gũthondeka, mũndũ ageragia gũthondeka. Tondũ menye rĩu we ti nĩ gũkũra ũrakũra, ti kũnyiha ũranyiha. Ona mũthee waku no gũkũra Arakũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩgeria gũthondeka mũno nĩ atĩ mũthuri ũcio rĩrĩa agatua kũhinga ritho kana mũtumia ũcio, mũtigakorwo atĩ mwĩ in bad terms. Nĩwanyita? Ona akorwo nĩ akũrumaga rĩ, we ũgakorwo ũkĩmenya niĩ mami ndikoragwo na Na ũru ũru na nawe. ndikoragwo na thĩna nake. Ĩtiguo? Na ngwĩciria ũngĩka ũguo rĩ, ngwĩciria maũndũ no magĩrĩre. No magĩre. Ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha, tondũ rĩu niĩ ciugo icio ndakũhe ti njiganu. Nĩ kũrĩ mũndũ hihi wĩna ciugo njega kũngĩra, no akwarĩrie. Ĩtiguo? Heana namba yaku ya thimũ na marĩtwa maku na mũtumia ũyũ. Ndona wĩna ciana, nĩ ciana inya? Ithatũ. Nĩ ciana ithatũ. Rĩu wĩra no wende handũ ũngĩtĩrwo wĩra? Ĩĩ, niĩ wĩra thaa ici ngĩtĩrwo no thiĩ. Mũndũ ũngĩhota kũmũteithia na wĩra rĩ, mũhũrĩre thimũ mũmũhe wĩra, na tondũ nĩwakĩigua nginya kĩhiko-inĩ kĩu ararĩ rĩ, nĩ very dangerous. Mũndũ ũrakũhũra ũguo rĩ, ũcio na ithe ti mũndũ ũgũkũnina. Ũndũ ũngĩ naguo rĩ, thiĩ wethe kaũndũ ũngĩka. Nĩwanyita? Ona akorwo nĩ kawĩra ta kau ga kwendia cabaci, Ngai gũtirĩ wĩra atarathimaga. Ĩĩ, gũtirĩ wĩra Wahota Ngai kuona cikĩaragĩrwo atarathimaga. raini hau. Nĩwona? Ĩĩ, nĩ wonage cikĩaragĩrwo raini hau andũ mauge tũrenda cia ng'ania, tũrenda cia mũtumia ũrĩa. Niĩ ndirĩ ndacagũra wĩra. Yes, wone Tuge nĩwaumĩra. Mawĩra marĩa marutagwo mega genuine, niĩ ndirĩ ndacagũra. Nake rĩu mũthuri ta ũcio rĩ, nĩ ithuĩ to gũkĩmũtigĩra Ngai. Ĩĩ, no kũmũtigĩra Angĩkorwo mũndũ Ngai. Ngai nĩ arakũnengera mũtumia, kĩhiko gĩaku ũgathondeka rĩu ĩno nĩ ndarama ndaheo ya kũhũraga rĩ, reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe by the way, ona arĩa mũratwĩrorera, kana nĩ kĩhiko-inĩ kana tiga kũhinyĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Ndakwĩra we tiwe wĩ igũrũ mũno, hena mũndũ ũngĩ wĩ igũrũ rĩaku. Ĩĩ. Ona Ruto Ngai igũrũ rĩake. Ona mũthamaki ũrĩa tũĩ mũnene mũno wĩtagwo Trump. Tiga kũhinyĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ndũĩ Ngai angĩtua kwĩrĩhĩria ndũĩ kĩũndũ kĩrĩa angĩgwĩka we. Ona gũtĩka advantage ya mũndũ. You Atĩ see? ũkamũtĩkĩra advantage tondũ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ. Nĩ ũru mũno by the way. Nĩ ũru mũno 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 mũno. Na Ngai arĩhagia ĩ. Ta rĩu Simon ndĩ kĩheo gĩa kũina. Na mũthuri ũcio angĩranjiguire ngĩina nyũmba. Nĩ oaine na andũ, aini anene anene, tondũ nĩ agĩthiaga kũmahũrĩra ndarama. Kahũraga ndarama. Tokorwo nĩ mũndũ njũĩ. Ĩĩ, no niĩ ndangĩranjĩrire. Niĩ ũguo atĩ mũndũ akonektaga mũndũ na handũ, niĩ ndangĩranjĩrire. No oe mũndũ ũguo amũconnect nake. No niĩ ona tondũ nduire nyinaga nyũmba, niĩ ndangĩnjĩra. Reke ngwĩre, ihinda rĩa kinya, ihinda rĩaku rĩa kinya rĩ, rĩa ũndũ ũcio wĩrirĩirie rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkaũhingĩrĩria. Ũndũ ũcio ũgakunũka ta ikuno. Kana we nĩ ũrĩ wona mũtumia e mũritũ? Ona angĩgeria kũhitha ihu rĩtihithĩkaga. Rĩtihithĩkaga. Ihinda rĩu rĩakinya Ngai nĩageka atĩa? Nĩakandathima na ahote gwĩka atĩ Na kũruta kĩheo kĩu nyĩmbo. gĩke atĩa? Ĩĩ, ndĩkĩrutithie wĩra. Heana namba ya thimũ, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria no akwarĩrie. Haya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0796 11 34 92. Cokera. 0796 11 34 92. Marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa? Mĩrĩ wa Njirũ Gĩtaũ. Mĩrĩ wa Njirũ Gĩtaũ. Na atumia mathikĩrĩrie haha tafadhali. Andũ arĩa maragerera maũndũ ta macio. Nĩ gũtirĩ handũ hakoragwo handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ wagĩrĩirwo kũgũtha mũndũ mũigana ũigana atĩa nĩguo akue. No ũgũthe mũndũ ngundie Ona mũno. ikobi. Ka! Mũndũ ũcio ahore. Mama, mama, ũngĩona nĩ ũragerera handũ ta hau, ga separation rĩ, Oka separation kani onakorwo nĩ mũgũcokanwo amba wehere handũ hau. Nĩwanyita? Tiga kuga gũtirĩ wĩra, thi wambĩrĩrie harĩa ũngĩhota. Enda uanzie mahali utaweza. Ona kaba ũhũrĩre mũrata waku ũthiĩ wethe kanyũmba ka 1,000 kana ka 2,000. Thi wambie gwetha tũhacũ twa kũhũrĩra andũ nguo na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũramenya ũngĩka. Ũhote gwĩka atĩa? Kũhe ciana irio na kĩ na kĩ. Ma ũngiuma wĩhokete Ngai, Ngai ndangĩtĩkĩra ũrarĩre. Ndangĩkũima cia ciana icio. No na thaa ici ndana onokorwo nĩ handũ ndĩrahetwo gwa gũkoma ndanandekia. Ndangĩkũrekia. Ndiagire handũ atĩ ngĩthiĩ gũkoma ibanda-inĩ rita rĩrĩ. Nĩwona nĩandirikanire ngĩthiĩ ona handũ onokorwo nĩ kwa mũrata rĩ, nyũmba. Kĩndũ thĩna ũrĩa ũkaga rĩ, rĩu we nĩ gwĩtua rĩu ngũthiĩ kũ, rĩu ngwĩka atĩa. Yaani nginya Ngai ndũrona ta angĩgũteithia. Tiga gũikara hau nĩ ũkũragĩrwo handũ hau. Kana wonjio, kana ũgũthwo ũgũrũke. We nĩ thĩ ndũigua gũthĩtwo ũkagũrũka ũgathiĩ borithi. Ndagũthĩtwo ngathiĩ borithi. You see? Hakiri ikora. Na nĩ ndaikara Simon hakiri ingĩgacoka. Ine. Ndĩrariganagĩrwo nĩ kĩndũ nyitĩte. Ngatinda ngĩetha kazini yakwa kanjũri Ngai ĩno ici ndũri nyitĩte na guoko. Tiga Kanjũri gweterera handũ nĩkĩ? ta hau. Ehera. Angĩkorwo kĩhiko kĩu Ngai nĩ augĩte nĩ gĩgatũra rĩ, no akamũcokania. Tiga gwĩtua desperate. We wetua desperate mũndũ agũgũkua ũguo ũrekua. Know your worth. You see? Know your worth. Na reke ngwĩre ũngĩmenya worth yaku ndũngĩgetĩkĩra mũndũ athake nawe. Ndũngĩgetĩkĩra. Yaani nĩ imagine atĩ mũndũ aracemania nawe bara agakũhũra. Akahũra. Tiria nĩ ona andũ arĩa mekwĩrorera. Ona we ũkĩnyararĩte mũno. Andũ arĩa mekwĩrorera arĩa mananyona ngĩhũrĩrwo kũrĩa ndahũragĩrwo kona thoko, ngahũrĩrwo nĩ gũtirĩ kũndũ itarĩ ndagũthĩrwo. Na nduge mbu kana woe mahiga Ona ndauga athuri mahĩtũkaga hau na atumia, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũũrĩria. Simon kĩhiko ndimenya andũ maregaga kũingĩrĩra nĩkĩ. Ona hĩndĩ ĩyo ndarũgire nduthi igũrũ ngĩgũa na ndarĩ na nda, gũtirĩ mũndũ wanicugurikĩire. No arũme erĩ tu manyitĩrĩire ngĩrũgama, akĩmera mandekie kana mahũre ũguo, makĩndekia na magĩthiĩ. You have to know your worth, you people. Tiga gwĩtĩkĩra mũndũ agũkuia ũrĩa arakwenda. Nĩ we tiwe wanjiarire, ndũnjũĩ, tũracemanirie Nairobi ndĩ mũndũ mũgima. Na no ko nginya ndũrĩ wandacĩria. Ona gũthiĩ. Ũcoke we unanibeba aje wewe. Onake ndatige ũrimũ ũcio enaguo. Ona gũthiĩ. Ũcio ona wakĩagĩrĩrwo thitange anyitwo na Ndamũthitangire. Na rĩrĩa ndamũthitangire makiuga ciana cia mbei-inĩ ũguo meke atĩ cira ũcio ũtũraga ũguo. Ũguo. No. Thirikari ona nĩkĩo rĩmwe njiguaga ta ingiuga gũkũ Kenya nĩ gũkwendwo gũcenjio mawatho kũhane America. America ũtangĩkĩhutia mũtumia. Ũrahũra mũndũ wake, mũndũ mũgima, surely. Ũngĩũraga mwana wene, igue, rĩu ũngĩũraga mwana wene ũthiĩ kamĩtĩ weteithie nakĩ? No ũmenye Simon ndawa cia theatre rĩ, wĩragwo nĩ ndagĩtarĩ cikaraga mũtwe mĩeri 6. Ũtũraga ũrĩagwo nĩ mũtwe nginya mĩeri 6 ĩgathira. Kĩongo kĩu ningĩ nĩwakĩongerera, ningĩ haro. Rĩu gwĩkaga atĩrĩrĩ, o ta ũguo ndauga. Nona mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa kwĩyũrĩria rĩ, Ngai nĩwe ũmũragĩria. Ngai nĩwe ũmũragĩria. Nona? Nona ta rĩu mũthuri ũcio maũndũ macio ekire. Biũ biũ gĩtangĩgakũherera. Ndakwĩra ihera rĩrĩa gũcemania narĩo. No one ta ekĩte wega mũno. Nonyita? Tigagai gwĩka maũndũ mamwe. Maũndũ mamwe ũkoragwo ũgĩka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, no njĩra ũkoragwo ũkĩhingĩra cia irathimo ciaku. Na kwĩyethera mahũra na irio cia gũgakũrĩa. Angĩkorwo nĩwona mũndũ mũtirahotana rĩ, ndũmũrekererie, ndũmwĩre ũthiĩ. Nona angĩkorwo nĩ kaũndũ mũngĩarĩrĩria rĩ, mbara nĩ yake. Ũngĩgũtha mwana we nĩ ũmũrage rĩ, na ithe ndwathiĩ kamĩtĩ. Ngai ayo, ũreciria nĩ andũ aigana me kamĩtĩ? No mamenyaga ũguo manyitwo. Niĩ baba njĩrire reke ngwĩre. Baba njĩtaga kabirũ, kabirũ reke ngwĩre. Ona ũngĩkona mũndũ agũkũnjĩire ngundi akĩenda mũrũe, ũra. Kaguoya kĩguoya kĩinũkĩire nyina. Nĩ ũthiaga ũkaringa mũndũ atigĩtie haigana atĩa? Atĩ ona Akuo kana ena ũtangĩmũringire, gathĩna gake. no angĩkuire. Ũkerwo ũyũ nĩ amũraga. Ũgeka atĩa? Ũkaohwo. Ũkanyitwo. Ũngiuga atĩa? Mbara ti njega, eroreri aitũ. Ona inyuĩ atumia, tondũ nĩ kũrĩ atumia nao maikagĩria mũthuri kĩndũ. Mũndũ ũcio no ũmũgũthe handũ. Ndakwĩra ndũrĩ guaranteed atĩ nĩho ũngĩgũtha mũndũ. Atĩ ingĩmũgũtha ngundi igana ũna rĩ, atĩ ũyũ nĩ agũkua kana ndagũkua. Mbara ti njega na ona ndĩthondekaga nĩ gũthũkia ĩthũkagia makĩria. Reke tũrĩkĩrie hau. Reke tũrĩkĩrie hau. Niĩ nguga kĩrĩa mũndũ ũngĩka atĩ ũngĩnyonera wĩra. Niĩ wĩra Simon ndĩna bata naguo mũno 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 mũno. Mũno nĩgetha hote kũrora twana tũtũ twakwa tũtatũ, ndĩna kana ka mĩeri 6. Na nĩ ndĩrabatara nona no nginya ndĩmahe irio, ndĩmatware thukuru. Thank you mũno tondũ waheana namba yaku rĩ. Reke tweterere tuone ũrĩa Ngai egwĩka. Ĩtiguo? Thank you so much eroreri aitũ, Ngai amũrathime, nĩ tũmwendete mũno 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 mũno. Mũgĩe na ihinda rĩega. Na mũthiĩ na mbere kwĩrorera, gũ-subscribe, angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, subscribe. Na no ũkĩ make sure nĩ wani follow platform-inĩ ciothe, Facebook, TikTok, huko kwote at Saimo K. Na thiĩ na mbere kũmũririkania atĩ, na ndirigĩte kũmũririkania, ngwĩre atĩ we mũciari ũngĩkorwo wĩ hau, kana we ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua no wende gũthoma kothi ya production, no wende kũmenya video shooting and video editing, maũndũ macio mothe no tũkorwo tũgĩgũthomithia gũkũ gwitũ, na ũkorwo wĩ mũndũ professional, mũndũ ũraruta wĩra wega, ũkarutĩra andũ wega, ũgashoot video, ũkoya andũ video, ũkoya andũ mohiki-inĩ, nyĩmbo cia andũ, mĩeretho-inĩ, tũthoni-inĩ, ũgeka content. Maũndũ macio mothe no tũgũbundithie gũkũ gwitũ. Ũngĩhũra namba ĩno 0724333313, 0724333313, no ũke gũkũ studio ĩno itũ tũkorwo tũgĩgũbundithia maũndũ macio na bei very reasonable. So mwe karibu sana, asanteni sana. Yes, mũrĩega eroreri aitũ kana arata aitũ kana customers aitũ, ithuĩ tũrĩega mũno mũno mũno, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka haha twĩna director na Mr. Kamori, na wagĩtuona haha ũkamenya twĩna kambuni ĩno itũ. Rĩu niĩ nĩ ndatuĩkire ũmwe wa kambuni ĩno. By the way, rĩu ona niĩ ngũrũgama haha director mĩaka ĩyo yothe, rĩu no njuge atĩ ndĩrĩ o wa kĩrĩa, atĩ no ndĩrĩ o content creator. Wĩ shareholder rĩu kambuni ĩno ya Tayari Land and Housing. Na nĩ ngĩendaga kuga mĩaka ĩrĩa yothe tũrutĩte na inyuĩ, it is around 4 years now. Itarĩ ndaigua atĩ mũndũ akiuga anga ndagũrire mũgũnda gwa Tayari anga gũgĩthiĩ atĩ angĩaga taitũ mũgũnda ũkĩaga, ndirĩ ndaigua maũndũ ta macio. Na twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkenda twambe tũgeithio nĩ Kamori, tũcoke tũgeithio nĩ director. Mko karibu sana. Mwĩroreri wa Saimo K TV, ngũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na ndĩmere maigue me karibu mũno. Mũgũnda ũyũ Saimo nĩ wakĩona ũrĩa ũhana, na nyambe njuge na gũkena kũnene mũno atĩ project iria ciothe tũhũrĩte hau thutha, o ũrĩa twamerĩire, wagũra gwitũ mĩeri 2 yathira taitũ tũgakũhe. Koguo icio ciothe tũrendetie Dithemba, mweri wa 11, ciothe taitũ nĩ tũmahete. Na no njuge ũrĩa wĩna gathirĩ nake athiĩ na mbere na kũrĩha, nĩguo nake arĩkia agarũrĩrwo taitũ. Ndĩkĩmere me karibu sana gũkũ. Ĩno project Saimo tũramĩta Kithioko kwa Mũthũci phase 1. Kithioko kwa Mũthũci phase 1. Na kuga phase 1 nĩ kuga nĩ tũgũthiĩ na mbere. Koguo mũndũ erorera video ĩno o ũrĩa twĩkaga, makĩaranĩrie na ithuĩ, director nĩ ekorwo agĩtũtarĩria gũkũ nĩkũ. Nĩ wakĩona nĩ mũgũnda mwega, kwĩna neighbors, kwĩna center ĩrĩ o haha, kwĩna thukuru ũrĩ o hau. Koguo ndĩmere maigue me karibu mũno. Asante sana. Yes, yes. Thank you mũno Kamori. Na ndariganĩrwo kwĩra andũ aya atĩ mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ nĩ handũ hega mũno mũno, tondũ ĩno nĩ bara ĩ haha. Ona nĩ harĩa tuona tũtikũrũgama harĩa, tũtigagĩkorwo hena inegene mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahĩtũka. Icio nacio nĩ thitima cirĩ o haha, ũguo haha no kũgucia. Na haha hena town, wanjĩra mũgũnda ũyũ ũnyitanĩte na town director. Nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Na reke director atũgeithie, acoke rĩu atũtarĩrie maingĩ megiĩ mũgũnda ũyũ. Karibu sana director. Asante sana Saimo. Nĩguo. No kũgeithia andũ aya aitũ. Nĩguo. Ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tũkaiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkenetio nĩ Ngai gũtũkinyanĩria hĩndĩ ĩno. Nĩguo. Na o ta ũrĩa tũraiga nĩ atĩ Ngai atũkinyanĩirie mwaka mwerũ tũkawona, nĩ ũndũ tũkũrahĩra Ngai mũno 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 mũno. Nĩguo nĩguo. Rĩu Saimo nĩ tũkĩte kũndũ gũkũ. Na kũndũ gũkũ rĩ, o toguo Kamori aiga, retwo Kithioko kwa Mũthũci phase 1. Nĩguo nĩguo. Na kũndũ gũkũ Saimo, ithuĩ tũtũire kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Tondũ twĩna mũciĩ. Nĩguo. Gũkũ. Haha, kũnyua karia. No ithuĩ tũtirĩ twakorwo na rĩciria atĩ andũ no makorwo makĩenda kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. No hĩndĩ Kamori arokire ararehe andũ rĩ, arameceria kũu gwitũ. Nĩguo. Na maramũria Kamori, ko tangĩtũtinĩria haha. Nĩguo. Na Kamori araiga atĩrĩrĩ, ũguo mwaiga, thiĩi mwĩharĩrie, Nĩguo. tondũ wiki ĩno ĩngĩ ĩgĩkinya, Nĩguo. nĩ mũgũkorwo twĩna ũndũ. Na rĩu acio othe maroragia, na arĩa angĩ, Nĩguo. rĩu meke atĩa? Maigithie kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Nĩguo. Kũndũ gũkũ Saimo rĩ, nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ mũno Nĩguo. atĩ ĩno nĩyo Kanani. Nĩguo. Kũrĩa kwa iria na ũkĩ. Bũrũri wa iria na ũkĩ. Ĩĩ. Nĩ kamori no igua. Nĩ ngwĩraga Na andũ menda iria no na haha. Ĩĩ, ĩĩ rĩ na rũgongo. Nĩguo. Ĩĩ ũkĩ tiguo rĩo. Nĩguo rĩu. Ĩĩ nĩguo. Rĩ. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno mũno Saimo. Na nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ. Ĩĩ nĩguo. Atĩ kwĩ kũndũ kũmwe andũ mathiaga kũgũra mũgũnda no ti gũgĩcambia ndĩragĩcambia tondũ o mũndũ akĩgũraga kũringana na bata wake. Ĩĩ nĩguo. Makaima gũkũ magathiĩ o Nyahururu, magathiĩ o Malindi, magathiĩ kũ. Thabarĩ ya Atĩ thabarĩ nĩ ũngĩgakinya mũgũnda. Nĩguo. Kũndũ gũkũ Saimo Nĩguo. ũngĩhaimbĩra matatũ harĩa Nairobi Nĩguo. thĩinĩ wa ithaa rĩmwe matatũ ĩngĩkorwo nĩ ya direct Nĩguo. ũgũkorwo mũgũnda-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ũgũka ũkinye handũ hetagwo Gĩthioko. Ĩĩ. Wakinya Gĩthioko rĩ, wĩre rĩu ndereba a slow down. Nĩguo. Ũkuoga ũko mbere hani Hanini. hanini. Nĩguo. Ukinye gacenta getagwo kwa Mũthũci. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Umĩre hau. Wĩ hau Saimo Ĩĩ nĩguo. no ndagĩka ici Ithano. gũkinya kĩ Haha mũgũnda-inĩ. mũgũnda-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Mũgũnda ũyũ Saimo rĩ, ndũgũcoka atĩ ũke ũigwo nĩ ngari atĩ ũringĩrĩre na kũringĩrĩra. Aca. Aca. Ona nĩ ũrona ĩyo rĩu nĩyo ngari, nĩcio icio ciumĩte. Na bara ĩno Saimo ngwĩre nĩ bara nene mũno mũno mũno. Actually bara ĩno ona nĩ yahetwo budget. No kũrĩa namo maũndũ ma thirikari nĩ ũgĩthiaga rĩmwe ũgagĩkora nĩ gũkĩrĩ o tũũndũ tũracenjacenjia. No ĩno Saimo nĩ bara nene mũno mũno mũno. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ rami. Ĩ rami ndagĩka ĩno. No no ngĩrora ĩna post ta iria cia Keniha. Ona kĩmwe kĩ haha. Nĩ ndona nĩ ndona. Ĩthiĩte kũ ũguo? Barabara ĩno ĩthiĩte nginya rũĩ. Rũĩ rwa Tana River. Tana River. Tana River. No nĩ ĩcokaga nĩ yahũkĩte ĩgathiĩ ũguo ĩgacoka ũkaringĩrĩra ũkaimĩra na mbere. Kana ũgathiĩ na mbere ũkaimĩra na mwena wa Embu. Koguo nĩ ĩkanyitana na ĩrĩa ĩngĩ ya Kanyonyo. Na ĩrĩa ĩngĩ ya gũthiĩ na Kanyonyo. Koguo ona ĩno no part ya ĩrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩ the Greater Northern Corridor. Tondũ rĩu ĩno nĩ ĩmwe, ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa ngwĩraga ĩ Mwingi taũni. Ĩrĩa ũingĩraga nayo ũgathiĩ rĩu nginya na kũrĩa ũiguaga gwa Saikuru. Na nĩyo ĩcokete ĩgathiĩ ĩkaimĩra Kabati. As a matter of fact, bara ĩno wathiĩ nayo ningĩ waimĩra harĩa hau barabara ya Garissa Road hetagwo Njia Panda. Woya ningĩ barabara ĩyo ũgũthiĩ nayo nginya Kabati. Bara ĩrĩa wonaga Kabati. Rĩu ũgũthiĩ ũcemanie nayo handũ hetagwo Turia. Ĩĩ, ũthiĩ umĩrĩte Kabati. Koguo kũndũ gũkũ Saimo ngakwĩra atĩrĩrĩ, connectivity nĩ njega mũno. Na ũngĩigua mabarabara mau ũguo noguo Nairobi yarĩ a 1970 ona tiga 70s as late as 90s. Andũ marĩ arĩa marĩ bypass meragwo nĩ wona bara ĩno ĩthiaga ĩkanyitithania Thika Road ĩgathiĩ ũguo ĩkathiĩ Utawara na kũu gwĩtagwo Utawara hĩndĩ ĩyo ndũĩ gũtia kĩũĩkaine ona nĩkĩ. Koguo Saimo ngakwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kũndũ kwĩna potential nene mũno. No ta ũrĩa ngwĩraga maita maingĩ atĩ kũndũ gũkũ gwĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga the Greater Northern Corridor. Not the Greater Northern Corridor, but the Nairobi Metropolitan Region. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe kũroka mbeca cia ũkũria wa the Nairobi Metropolitan Region, area ĩno nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩamũkagĩra gũkũria ũhoro wa maĩ, ũhoro wa street lights, ũhoro wa kĩrĩa wa taũni, gũthondeka tũtaũni tũrĩa twĩkuo. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũra invest gũkũ rĩ, you are making the right investment. Nĩguo nĩguo. Ũranyita Saimo? Rĩu kũndũ gũkũ Saimo rĩ, nĩ ndakwĩra atĩ umĩte harĩa Garissa Road gũkinya haha nĩ ndagĩka cigana? Ithano. Barabara nĩ wona nĩ nene ona nĩ kũrĩ ĩtatamakĩtwo. Barabara ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ tarmac. Ĩĩ nĩguo. Ndakwĩra maĩ nĩ me gũkũ. Thitima nĩcio ici Saimo. Taũni nĩ weno. Actually mũgũnda ũyũ rĩ, onaguo warĩ part ya taũni ĩrĩkũ? Ona kwĩ ũmwe part ĩrĩa ĩrutĩtwo broti cia taũni. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ kũ extend taũni nako? Na gũkũ. Nĩ ũrona mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo gũkũ Saimo. Na nĩ ngwĩraga Saimo, nĩ ndakwĩraga kũrĩa rĩu kũgethagwo a meroni na nyanya nyingĩ mũno kũrĩmagwo nĩ na gũkũ gwĩtagwo Thana Nzau. Thana Nzau. Kũu kũrĩmagwo Irio nyingĩ mũno. Ĩĩ nĩguo. Indo nyingĩ mũno na igeraga ha? Igeraga haha. Iria ingĩ ikagera ha? Ĩĩ, ĩno. Iria ingĩ ikagera ũguo igathiĩ na Embu, iria ingĩ ikagera ũguo igathiĩ na Mwingi. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Saimo, kũndũ gũkũ rĩ, nĩ kũndũ kwega, na nĩ kũndũ worth of your investment. Ta rĩu Saimo ona ũngĩrora, ona ũthaka wa kũndũ gũkũ. Kũndũ gũkũ ndakĩona nĩ kwega na nginya gũkĩra na kũrĩa kũngĩ twendagia. Ũthaka wa kũndũ gũkũ twacera nawe nĩwona thara wĩna haha mũndũ marĩmĩte na gũkũ na mbembe. Rĩu ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda gũka gũcetũ, tũtirakwĩra atĩ ũhoro wa gũgacetũ 10 years, ũke wake mũcito ũrĩkũ ta ũrĩa kana ta ĩrĩa ũrona kũrĩa, ũrona tũmĩtĩ tũthaka, rĩera ithaka ihoreru, ona ĩ Januari na nĩ Januari ũrĩa ĩkoragwo ĩhiũhĩte ndũraigua ti kũhiũ ta rĩu ndagĩka ĩno kũndũ kũmwe nyonaga ũgĩtinda ũũ tũngĩkarĩkia nĩwaigua ũrĩa ũhorerete na wĩ riũa-inĩ. Koguo tũkaiga atĩrĩrĩ, tũrera andũ aya aitũ nĩguo na tũkamathaitha atĩ mũndũ nĩ aigithie, na nĩ tamu iria Kamori akũheaga, tamu ci njega, tũkahota kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhota gũka woe ĩka sawa sawa, woe nuthu sawa sawa, woe kĩa, tũrorete mũndũ wothe, mũndũ wothe nĩguo tũkamera me karibu mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩguo nĩgetha tũigithie tũrĩ hamwe, no to ũrĩa twaigire Saimo, ũnjĩraga haha wĩna andũ makĩria rĩu ũrorete 200,000 subscribers, ĩtiguo andũ acio 200,000 rĩ, ngona wĩra ũrĩa tũtigĩtie nĩ mũingĩ mũno wa kũmaceto. Ĩĩ nĩguo. Koguo tũgũthiĩ tũkĩng'ang'anaga, tũkĩmethagĩra product njega, na Saimo gũkũ ndĩna ũma andũ arĩa mekũrehwo kũndũ gũkũ nĩ Kamori, gĩkeno kĩrĩa rĩu makoragwo nakĩo ndiũĩ magagĩkorwo rĩu mahana atĩa. Rĩu haha reke ngwĩre haha nĩ mũgũnda ũkuongerera. Rĩu tũgakĩmera nĩ wega mũno nĩguo na moke maigithie na ihenya, tondũ kĩndũ kĩngĩ ndĩna ũma Saimo nĩguo ũyũ wa ũigĩrĩra thikũ ici ndigwĩciria nĩ tũ haha nĩ harĩa mũtangathaga rũciũ ũgokĩra ũkaigua atĩrĩrĩ, kamapu ndĩrona tarĩ mburoti ĩmwe ĩtigarĩte. Nĩguo. Ĩni rĩu tũgakenera Ngai, tũgakĩmera me karibu mũno, makĩigithia na hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũrĩgeragia twakwĩrire for us service first. Ĩĩ nĩguo. No koguo ndakwĩrire nĩ tuonaga kĩndũ tũtingĩrũgama haha ngwĩre atĩ hatirĩ kĩndũ tuonaga, no ithuĩ mbere gũtirĩ kĩndũ gĩtũkenagia. Ta rĩu tũrarĩ na hau Katutu tũgakora andũ makĩte, kũndũ kũngĩ andũ makĩte, we he handũ njũĩ wakĩte, na no ithuĩ twĩkĩte atĩa. Rĩu twaigua gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩtũkenagia mũno, na tũkamenya ona ithuĩ tuonaga ũboco witũ ha. Koguo tũgakenera Ngai na tũkakenera andũ aya, tũkamera me karibu sana mũno Saimo. Nĩguo nĩguo director, thank you mũno na nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ aya meciria mega. Mwaka ũyũ nĩ ndona page ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩ, haha rĩ Kamori rĩ, haha tũtirate ona hanini, na haha nĩ handũ hega mũno mũno, na ta ũrĩa niĩ njuga haha nga nĩ nguga nĩ nguoya ka harĩa mbere. Ĩĩ Jose, ũrĩ mwaka wa kaigana? Nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa, na nĩ wakĩigua rĩu no ta gũtinda ũkĩrora maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩrwo rĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩcambagĩrĩria rĩ, ũyũ nĩ neighbor wĩ haha nĩma, ĩno nĩ barabara ĩ haha, ĩno nĩ thitima, ĩno nĩ taũni ĩ haha center, na thukuru nĩ thĩinĩ na ngari cia thukuru gũkũ ciana cikuagwo nginya na mbathi. Nĩ kũndũ kwega mũno, ndũngĩũka atĩ ũthĩnĩke nĩ thukuru, ũthĩnĩke nĩ center nĩ haha, na nginya hau tũrerwo kwa Mũthũci nĩ handũ ũgũthiĩ magũrũ, ti atĩ nĩ handũ hanene. Rĩu rĩ Kamori, bei nayo rĩu twĩre ũhoro wa bei tũmenye kana nĩ tũkũra. Na nĩ sawa sawa Saimo K. Ĩĩ nĩguo. Bei kũringana na ũguo ũraigua director akiuga nĩma, tondũ ona andũ aya twendagĩria nĩ moĩ ũrĩa andũ mendagia mĩgũnda. Ĩĩ nĩguo. No ithuĩ nĩ service mbere. Very true. Na Ngai no ateithagia tũkona baida, na ithuĩ tũkona na volume. Ĩĩ nĩguo. Mũno ti margin ta wĩingĩ wa indo iria tũrendia. Ĩĩ nĩguo. Gũkũ tũragĩgwĩta Kithioko kwa Mũthũci phase 1. Kama kawaida tũgatinia buroti cia 50 by 100. Nĩguo. Na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa complain kĩa gitũ. Nĩ either gĩkorwo gĩka kana kĩnenehanenehe kidogo. Rĩu thogora ũrĩa tũrendia naguo Saimo, na nĩ hamwe na title deed, ithuĩ thogora ũrĩa tũkũheaga tũkoragwo tũbactĩte maũndũ mothe. Mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash, arĩa twĩtaga cash buyers, Tũramwenderia 130,000 mũgũnda na taitũ. Hau tũhũre karũhĩ. Mũgũnda ũhutĩtie bara. Ĩĩ, mũgũnda ũkomeire bara. Ĩĩ, ciringi 130,000. Ĩĩ, Nĩguo. Mũgũnda hamwe na taitũ. Very true. Nake mũndũ wa installment harĩa tugaga mũndũ abuku na kuma 50,000 Nĩguo. Arĩkie na mĩeri 6 na kinya mũndũ arĩkia na mĩeri 3 no twaragia kaũndũ Saimo. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ wa installment buyer nĩ 150,000. Igua. Tĩri, mũgũnda na taitũ. Na taitũ. Yes. O ciringi 20,000 no cio wongererwo. Karũhĩ kangĩ. Ĩĩ, hau nĩ hega mũno Kamori. Koguo ndĩkĩmere namba itũ no ĩrĩa hũthũ 0715 999909. Mũndũ ona video ĩno hũra thimũ ĩyo yakwa kana ũhũrĩre Saimo K, tũkũhe mabu ũthure, na ithuĩ wega witũ nĩ twahũthirie mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda gwitũ. O kũrĩa guothe mũndũ arĩ thĩ ĩno ya mwathani, twaranĩria nake nĩ ekwĩgĩra kĩa gĩake na atũhe document ciake, tũmũprocessre title after mĩeri 2 nĩguo nake oke ake immediately. Mũndũ wĩ around ũngĩenda gũcera obici, na nĩ twendete andũ magacera ona ũtarĩ na mbia, ũkĩhĩtũka Thĩka ingĩra. Ona andũ nĩ mokaga na magacemania na arata, nĩ ũgũka ũcemanie na mũrata waku we nĩoĩ nĩ harĩa atakwĩrĩire. Koguo ndĩmere twĩ harĩa Thĩka, hau he area ĩyo ĩũĩkaine Gatitũ, no he stage ĩtagwo Cravers Inn stage. Mũndũ okĩte na matatũ igaga igĩrwo stage ya Cravers. Tũriganĩtie na Shell petrol station, building nene ĩtagwo Mco Plaza, tũrĩ o kũu third floor room 302. Koguo ndĩmere ndũgetĩkĩre mũgũnda ũyũ ũkũhĩtũke. Nĩguo. Yes. Asanteni sana na mwĩ karibu mũno eroreri aitũ na director ti itherũ nĩ mwĩciragia andũ aya na njĩra nene mũno. Tondũ ona korwo no kwendia rĩ, ta rĩu ti kũndũ kũmwe na kana kũndũ kwĩrĩ. Rĩngĩ director anetĩrwo mũgũnda kana ena mũgũnda wake, tũkamwĩra twendie ũcio. Aca, ndingĩenderia andũ mũgũnda ũcio. Ũguo na nĩ he ũndũ ũmwe ũmeraga atĩ handũ harĩa ũramenderia. Ta rĩu gũkũ kwaria ma he mũndũ ũgoka atĩ egwatie anga kĩ gũkũ. Ona korwo niĩ ngũkaga site mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ingĩakĩigĩrĩra. Ona tiga rĩu nĩ harĩa Jose nĩ Gen Z rĩ, rĩu matirĩ bata wa mĩgũnda rĩ. Na no ũrona no arauga nĩwona nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa, na ngwĩraga niĩ nĩ niĩ maitho maku. Ũngĩgoka gũkũ ũkore maũndũ marĩa ndakwĩra timo, ũkahũrĩra thimũ na ũnjĩre we Saimo rĩu we wĩ mũndũ wa maheni. Tũtwĩraga ũrĩa kũhana. Ndingĩtĩkĩra gũkũhenia ndĩ haha nĩ ũndũ waku. So mko karibu sana sana. Director nĩ ngwenda rĩu ũgĩtwĩre ciugo cia mũico nĩgetha tũcoke rĩu tũrĩkĩrie. Very good. Rĩu Saimo rĩ, Nĩguo. no kwĩra andũ aya aitũ, kwĩraga njugaga tu marathimwo. Nĩguo. Na gũtirĩ hĩndĩ tũtamahoyagĩra. Nĩguo. Nĩgetha maũndũ mao magĩre, Magĩre. mĩhaka yao yararame. Amen. Nĩgetha mahote kũigithia hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Na ngwĩraga andũ aya aitũ marathimwo nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Very true. Koguo nĩ tũmahoyagĩra mũno na tũkera Ngai amagitĩre Nĩguo. kuma kwĩ mĩtino yothe, mĩrimũ, maũndũ marĩa mothe Caitani arehaga. Nĩguo. Koguo tũkamera mathiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai na maigithie hamwe na tayari. Nĩguo. Na Saimo mwaka ũyũ, mwaka ũyũ tũkũmarehera maũndũ, maũndũ manene mũno. Wow. Thank you mũno director. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũtongoria. Nĩguo. Na nĩ tũkũmarehera nake Ngai amahe mbeca. That's Nĩguo true. twamarehera kĩndũ rĩ, mũndũ akona ka opportunity kĩu akahota kuoya kĩa. Nĩguo, nĩguo. So God bless you so much na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega. Yes. Asanteni.